Maria tukuharirie Inoro hwaini. Gavana wa Matagi kuhithukirwo ni EACC indi arauga ni kuhurwo arahurwo kiuteti. Gachagua kuga muoyo wake wi hatikaine na kuria aheo ugitiri muiganu. The reality is that you retire a debt of 6.8% with a debt of 10.3%, and then you clap and you want the whole country to be closed for people to celebrate. Dede Nyoro kuruta thirikari mahetia muramatire-ini wa utonga wa bururi. Order number 1 is the CDF and GAV. Order number 2, CDF and GAV. Order number 3, CDF and GAV. Order number 4, CDF and GAV. Tomorrow come with your sharpest knives, your sharpest tongues, and your harshest language if you wish to talk to your former colleague John Badi. Na abuge gutetia gucirithirio gwa kigina kia matura. Amukira ngeithi cia hwaini ngihoka ati ni watidia wega we uri thiini wa bururi ona we nja bururi wa Kenya. Karibu sana ugithie na mbere na kwirorera Inoro TV. Nire kinye hinda riega ria mohoro ma Inoro hwaini. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Kelizi Wangari ni ucio urona akiaria na moko. Thutha wa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi gwikinyia wabici-ini cia ruhonge rwa kuhurana na ungumania bururi-ini EACC niguo kwandikithia ndumiriri igie gukuruhanio na uhuthiri moru wa wabici hamwe na mbeca cia muingi, wa Matangi arauga ni kuhurwo arahurwo kiuteti. Maabitha a EACC matharikire gwake mucii na mahithukia ciringi milioni 13. It is political. Hii ni siasa duni ambaye watu wamezoea ya kwenda kupangia watu wengine. Na mimi nataka niwaambie wana Kiambu, mlitupatia kazi, msimamo wa Matangi ni yule tulisema. Na nitakaa hapo. Na sibadiliki. Na mtu hata niuzia uoga, sitakubali kuuzia uoga. Ule urari munini wa President Rigathi wa Gachagua na Governor wa Trans Nzoia George Natembeya marauga mioyo yao iri hatikaine. Atongoria ya eri marorota thirikari makiuga maranyamario ni undu wa kuruta utongoria wa President William Ruto mahitia. Rigathi andikire munene wa borithi agitariria mageria karundo ma kumuraga kumana na tharikira iria akoretwo agitungio hindi ria eguthie magongona-ini matiganite aundu mana micemanio ya kiuteti kuma riria munene wa borithi eheririe ugitiri wake. Nake Natembeya arauga ndari na mwihoko ona hanini na honge cia ugitiri. Mwangi wa Maina ari na riboti ino makiria. Igikaya iragwo ni nume na uria urare munini wa President Rigathi Gachagua ni arekereirie mukayo wake o ringi akiuga muturire wake uri hatikaine kumana na mageria ma kumuraga na tharikira iria akoretwo agitungio magongona-ini matiganite. Riu arenda munene wa borithi Douglas Kanja Kirosho gutashukia makinya ma naihenya hoka ni ugitiri wake wa family yake arumiriri yake hamwe na indo ciake. Oigite undu wothe ungimuhanikira munene wa borithi ni ugucokeria muingi na the yothe ciuria. Marwa-ini make kuri Kanja amwirite ari na uigiriki wa gigativa na hamwe na mawira make ni kugitira mio na indo cia Kenya othe. Indi hoka ni mageria ma kumuraga na gutharikirwo gutire nganja niwe uratwarithia na mbere wikinae na bara. Aririkanitie munene wa borithi wabici yake gathikitwo gativa-ini na makiria wiyathi uria ruhonge rwa borithi ruhetwo. Amwirite ararianira na aria manyitite bururi migwate makienda guteaniria mutaratara wa watho thirikari-ini iria itete mwihoko wa muingi.
Rigathi erite Kanja ndakae kuriganirwo ati atungatire ta mũmbunge wa Mathira kuma mwaka wa 2017 nginya 2022 thutha ũrĩa acagũrirwo tigiti-inĩ ũmwe na President William Ruto na agĩtungata ta mũnini wa President wa kerĩ kuma tariki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 o nginya rĩrĩa ahagũrirwo mĩthingi-inĩ ya maheni nĩ andũ arĩa Kanja oĩ mabangire mũcoro ũcio. Erĩte Kanja nĩoĩ wega na nĩ ũhoro ũrĩ mũingĩ-inĩ atĩ cira wa kũhagũrwo gwake ũrĩ igoti-inĩ. Oho akamuorota na kũmwĩra eheririe ũgitĩri wake arĩkĩtie kwarĩra mũcoro na mũbango wa wĩkinaĩ nĩguo ikundi cia imaramari nyitanĩire na borithi na honge ingĩ cia ũgitĩri ihota kũmunyamaria na ikoretwo igĩkinyanĩria mũcoro ũcio. Rigathi aririkanĩtie Kanja mageria ma kũmũraga hamwe na mũtarĩki 28 mweri wa 11 mwaka mũthiru igongona-inĩ rĩa kĩeha rĩa mathiko itũũra-inĩ rĩa Bibilioni mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Oho igĩte gũtirĩ makinya marĩ maratacũkio thutha wake gũtharĩkĩrwo magongona-inĩ mangĩ matandatũ hamwe na itũũra-inĩ rĩa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, igongona-inĩ rĩa mahoya kanitha-inĩ wa St Peter's ACK taũni-inĩ ya Nyeri, taũni-inĩ ya Naivasha, itũũra-inĩ rĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa mũtumia wake arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya, na itharĩkĩra rĩa ica ikuhĩ kanitha-inĩ wa PCA Mwiki kaunti-inĩ ya Nairobi. Oho oigĩte kũrĩ na njama ya gũtharĩkĩra mĩciĩ yake mwena wa Munyoro na kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩrĩa atetetie kũrũmagĩrĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ maabitha marekwĩrwo nĩ a rũhonge rwa ũgacerũ. Mwaria wa borithi Mũciri Nyaga agĩcokia oigĩte kumana na mateta ma Gachagua megiĩ ũgitĩri aratarwo kũbangana na maabitha a borithi kĩro-inĩ ciothe rĩrĩa angĩbatara ũgitĩri makĩria, na akamenyithagia borithi o gatene ciĩgiĩ mĩthiĩre yake na mĩcemanio ya mũingĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũbanga ũgitĩri wake. Nake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya arauga ũgitĩri wake ũrĩ hatĩka-inĩ na ndarĩ na mwĩhoko na honge cia ũgitĩri rĩrĩa aragagio kumana na mĩrũgamo yake ya kũruta thirikari mahĩtia na gũtetera ũrũmwe wa rũrĩrĩ rwa Abaluya. The powers that be are not very happy with what I've been saying, especially the shortfalls, the shortcomings in government, and also my stand on the Luhya community, the unity in terms of our politics. Hĩndĩ oyo ambunge arĩa megiritanagia na Gachagua moigĩte bũrũri waya kũrika harĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2007 kumana na tharĩkĩra cia kĩũteti makĩenda Gachagua agitĩrwo na ũgitĩri wake ũcokio o rĩo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua augĩte me hamwe na atongoria angĩ marĩ mĩbango-inĩ ya kũmba ngwatanĩro ĩrĩa ĩkainũkia President William Ruto. Makĩaria marĩ igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Machakos, atongoria aya nĩ makũmithĩtie kĩrĩa marauga nĩ mũtugo wa kũguoyohia andũ arĩa marĩ na mũrũgamo ngũrani na thirikari ũndũ ũmwe na mũingĩ kũimwo wĩyathi wa kwĩyaria. Gathoni wa Jehio Kaĩ na ti haha nĩ ũtũhe ndeto ici makĩria. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa DAP-K Eugene Wamalwa nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũtungatĩri Joseph Kitenge kaunti-inĩ ya Machakos. Atongoria aya makĩorota kĩrĩa marauga nĩ thirikari ĩtarĩ na mwerekera na itaiguithanĩtie na mabataro ma mũingĩ. A nation gets developed when the leader of that nation puts the national interest ahead of commercial interest. That is the answer. Uongoze Kenya, hapana weka biashara kwake. Kidu kiweka biashara tunakwama. We have a responsibility, Bishop, also to give hope to our people. If we are guided by the principles, the values under Constitution 2010, then there will never be political killings. There will be political tolerance. And people, men and women, will bring out the best in them without fear. When you bring policies that are not properly researched, you are gambling with the life of a nation. You are gambling with the development of a nation. When we had great leadership, a leader called Mwai Kibaki, we saw good leadership under these great leaders. We saw good policies that transformed our country. Maugĩte no marathiĩ na mbere na gwethagathaga kũmba ngwatanĩro ĩrĩa kũringana nao ĩkarehe kĩhonia kũrĩ bũrũri. Tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya. Na hiyo tunafanya.
na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, na huyu Eugene Wamalwa, George Natembea, Fred Matiang'i, Rigiji yako hapo jikoni ndio na chora maneno. And I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. Moretie kanitha ekorwo iri maitho ma muingi na igateithiriria kwanirira thirikari hindi ria yothe ogoma. We have a responsibility ourselves as the church to stand for the people of Kenya. Parliament has been captured. The opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya unless the Church of Christ does so. Kwa hivyo, wachungaji wetu, you have to step in that role. Let the church be given its space. Let the church breathe. Because we have some people who are trying to suffocate the church with different things. Kanisa ipatiwe nafasi, i-breathe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thengio muno Gathoni wa Njihia, riboti yaku niwe gũtwaihwo mũkarĩa mbere mohoro-inĩ maya. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, mũtũrĩ o gũkũ na Liza Wangari. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi, tiga ikithie njenga. Akorwo tikabagara, tigo thoni cio ikare. Nikabagara, ngima na samba siene kabagara. Aria moe ni moe, ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma. Nayo cabati. Cabaci guthakara, ngima nayo. Omera, sere bila kabagara. Dukaini ndugetie mutu, etia kabagara. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. Niwe hareirie gutua kiria wendete karia yaku. Aberdare Technical College turathondeka ruciaro rwa onjoria na ataramu. Wiyandikithie o riu intake ya April May 2025 hari kothi cia hospitality management, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical engineering, plumbing, automotive, fashion design na ingĩ nyingĩ. Kwina hostels, igeranio citu ni hitukie na marehi ma bithi ni mabacĩrĩre. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tuhurire thimu 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Thutha wa mĩhang'o mĩingĩ wabici-inĩ, ũgũkinyanĩra gwa tabarĩra nĩ mĩaka mĩingĩ ya kũroka tene na kũinũka ũcereirwo. Nĩ mĩeri mĩingĩ ya gwĩka ũndũ ũmwe o mũthenya, na maũndũ-inĩ macio mothe nĩ ũrabatara kĩnyuo kĩnyoroku wega na kĩna mũcamo mwega ũgacanjamũka. Kinyanĩria kĩroto gĩaku na Steam Energy Drink. Steam Energy Drink, power up, game on. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio.
kuyurite hitho ha wina muragani Nuguragiria, esiu mandala. Jerry ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana. Nie na atigicokana. Na omwe wao arageria uria angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twena wĩra wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩhi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kiama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ndienda uhure thaici ndukahura rucio nigetha thii njire muthethu ndo ndakihurure mwiri tu uria atumanite kiama na ni urahura Nĩ twacokereria mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ arutĩte mahĩtia mũramatĩre wa President William Ruto wa ũtonga na wonjoria wa bũrũri akĩnyitĩrĩra atĩ maũndũ marega gũcenjia Akenya aingĩ nĩ mekũrika mũkuru-inĩ wa thĩna tũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ndĩndĩ arauga atĩ nĩ ikinya rĩtarĩ na umithio kuongerera Akenya mũrigo wa magoti o mwaka tondu miaka ĩrĩ ya kugerera barabara ĩno ndĩkoretwo na umithio na ona nĩ gũkunderia ĩkunderetie kĩondo kĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti. Waweru wa Nyambura ena ndeto ici makĩria. Mweri ũmwe kuma arutororwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri, kĩmwe gĩa iturwa iria cikoragwo cirigicĩirie rũgĩo rwa ikonomi ya Kenya, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ acokete na ndereti ĩrĩa akoragwo aithĩranĩtie makĩria ya ikonomi rita rĩrĩa gĩcora mbica ya materetha na matirũka ma matua ma thirikari na ũrĩa mahotometie ikonomi. Ndĩndĩ augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcora mũkuru ũrakũrĩkana woteti na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, agĩtara Akenya maikarage marĩ maitho nĩguo matige gũtahwo meciria nĩ ciĩranĩro citarĩ bajeti-inĩ. If what you want to achieve, for example, is roads, if what we want to achieve as a country is healthcare, if what we want to achieve is in education, then just follow the budget. Go check how much has been allocated. And therefore that will speak more than the words. Rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna yerekeire kwambĩrĩria, Ndĩndĩ thengia ya kũnyita mbaru mbunge-inĩ ya bũrũri mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio mendekithia ma kuongerera magoti rungu rwa thirikari ya President William Ruto, rĩu augĩte atĩ nyongerera ĩno ndĩkoretwo na umithio wĩna kĩene, no na kĩrĩa ĩkĩte nĩ gũtunyũkithia Akenya aingĩ ũhoti wa kũgũra na gũthararia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Why is it that the revenue growth in Kenya never noticed Finance Bill of 2023? That the graph, if you are given a graph without labeling, you will not pinpoint those 2 years. You will not see them. Because the revenue never changed other than the ordinary changes that it usually has. No na thĩna mũnene nene wa wonjoria ũrĩa ũgũmĩire bũrũri kũringana na mũtaaramu ũyũ wa ikonomi nĩ mathirĩ. Thirikari ĩkoretwo na matua mena ũtingiaru ma ũramati wa mathirĩ, kwa mũhiano gũkomba thirĩ wa njoherera cirĩ igũrũ kũrĩha thirĩ wa Eurobond nĩguo thogora wa dola ũkĩringithanio na ciringi ũgũagũe, no nĩ ũndũ warikirie bũrũri mathirĩ-inĩ ona makĩria. The reality is that you retire a debt of 6.8% with a debt of 10.3%, and then you clap and you want the whole country to be closed for people to celebrate. I'm provoking all of us here. I mean, Kenya is for all of us, and we need to speak these things as clearly as they ought. Rĩu bũrũri ndũrĩ na wĩki tiga kwaria na arĩa ũkombete nĩguo maregaregerie mawatho na mĩtaratara ya marĩhi, ũndũ ũrĩa Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ũroka na thogora waguo.
kiumia giukite President erĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ ya mũthemba ũyũ bũrũri-inĩ wa China. Ndĩndĩ ahinyĩrĩire atĩ bũrũri ũrĩ na mweke wa kuma irĩma-inĩ rĩrĩ na njĩra ithatũ iria ciagĩrĩire gũtacũkio na ihenya mbere ya mahinda kũhĩtũka. Njĩra ya mbere nĩ thirikari yendia ũigithia wayo kambuni-inĩ iria cithondekaga baita ta Safaricom. Ya kerĩ nĩ gũthondeka rĩera rĩa wonjoria na kũhe aigithia mawĩra marĩa thirikari ĩragiginyana namo ĩndĩ no marutwo nĩ andũ angĩ. Nayo njĩra ya gatatũ, we can cut the government into half across everything. Government, if government is a loaf of bread, you can cut it by half. All the resources of government, you can cut it by half, and my grandmother will not notice. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na ataaramu matiganĩte a wonjoria manyitĩrĩire atĩ ikonomi ya bũrũri wa Kenya yaga kũramatwo na ũgĩ, andũ aingaingĩ maya kũrika mũtondo-inĩ wokĩa tũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. No ũgwati ona makĩria nĩ uge wao wa atĩ bũrũri waya gũkarĩkĩrĩra ta Sri Lanka kana Ghana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. President William Ruto augĩte ndarahahũrwo nĩ inegene rĩrĩa wathani wake ũratũngio amu arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũruta wĩra ũrĩa aheirwo nĩ a Kenya mbere ya ihinda rĩake gũkinya mũthia mwaka wa 2027. Akiaria arĩ thĩinĩ wa kaunti ya Bomet mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ minister ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Chepalungu John Koech, President Ruto erĩte arĩa maramũkĩrĩra matikariganĩrwo nĩ gwĩbanga gũkarũgamana nake irebe-inĩ mwaka wa 2027 ihinda rĩrĩa ahetwo kĩwatho rĩa kinya mũthia. Wangũi wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Yake mwenda zake. President William Ruto mwena atongoria gĩkĩhĩria ũteti magomanĩte gĩcigo-inĩ gĩa Chepalungu kaunti-inĩ ya Bomet kugera ũhoro ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ na minister mũtigairĩ John Koech. Mimi ni mmoja ya wale kwa mara moja ama nyingi nilipata kuzungumza naye, na kila wakati ulikuwa ukizungumza na mheshimiwa Koech hakosi jambo ya kukuambia. Na tondu harĩa ateti no nginya ũteti ũtate ndeto ciĩgiĩ mbũkĩrĩra iria ũtongoria wa President Ruto ũratũngio nĩ itenderetio, ũhoro ũrĩa President ateanĩirie akiuga we kĩrĩa kĩramũmakia nĩ kĩbarũa kĩrĩa agereirwo nĩ a Kenya. Ule mzee aliongea hapa, aliongea vizuri sana kuhusu kelele ya siasa. Wewe rais umetoa mwelekezo, umetuambia sisi kwa watu ya security, we want a country that has order, law and order. Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya, na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027, na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua. Akiaria na rũthiomi rwa Kalenjin, President augĩte we tiwe wa mbere kũnegenerwo kuona ona arĩa marĩ mbere yake no matũngirie ũregani no gũtirĩ weherire mbere ya ihinda rĩrĩa ahetwo kĩwatho gũkinya mũthia. Wasiongee tu hivi, they must have a plan, and that plan must be better than mine. Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema, so usikue na wasiwasi. Gukorwo mũtigairĩ Koech arakuire kumana na andũ arĩa ihinda iraya nĩ ũndũ President ahũthĩrĩte kũhũrĩra ndebe mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA, akiuga itanya rĩaguo nĩ kwaũra Kenya mĩrigo ya mbirũ cia thibitarĩ. And this is the commitment I made to the people of Kenya, ya kwamba tutafanya universal health. Sio wale wako na uwezo na kazi peke yao wanakuwa wagonjwa, kila mtu anakuwa mgonjwa. Kwa hivyo lazima tuwe na mpango ya serikali that covers everybody, ambaye inafikia kila mwananchi. Na ndio sababu umeanza kuona tofauti. Wale 80% ambao hajawenda hospitali na wakalipiwa na bima yoyote, sasa wameanza kulipiwa na bima ya SHA. President no acokeirie atongoria gũkũ Bomet ngatho nĩ gũtĩa mũtigairĩ na kũiga thayũ igongona-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte ciũria cia kaĩ kuma na maũndũ mekwĩrĩgĩrĩirwo gwĩkĩka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Abunge nĩ maheanĩte mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o ya bunge wona rũhonge rwa kĩgĩna rwaga kũrekereria mbeca cia NGCDF.
marauga thukuru irorete kuhingurwo na nginyagia riu matiwe mekuhe arutwo ki aria makoragwo marorete kigena kia basari iguru. Abunge aya mahoreririo ni Speaker Moses Wetangula uria merire muthenya wa gatatu ni makagia na giikaro na Minister wa kigena John Ibadi nigetha mamurie ciuria iria ciothe marenda kumenya ciĩgiĩ kigena giki. We are going to make sure, and I've already told him, that he's not coming here to engage in any unhelpful rigmaroles. He's coming here first to tell us that a portion of the money has been wired. I've been in this house for many years, Honorable Speaker, and I want to confirm this is the worst year in terms of release of NGCDF resources. The worst. What NGCDF is to the people of Kenya, not to members of parliament. These members of parliament will still earn their salaries, will still go about their representation and oversight work. Order number 1 is the CDF and GAV. Order number 2, CDF and GAV. Order number 3, CDF and GAV. Order number 4, CDF and GAV. So let me now ask you members to cool down. Let's get to our business. And tomorrow come with your sharpest knives, your sharpest tongues, and your harshest language if you wish to talk to your former colleague, John Badi. Tigĩrĩra mĩcoro ya nyũmba nĩ mĩhĩtũkie nĩ thirikari ya kaunti na ũrũmĩrĩre mawatho mothe. Munini kana munene no wake mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town, tũgũtue njorua. Rete semberiria ai rĩu ndĩrarĩa njanjoro ndani tũranyuma mũrĩthi ini muthe he wira muthe ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene, ĩno nĩ koropa na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Colopa. Colopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Pragia kamomo gakwa nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, 3rd floor, room number T7. Niki ũkĩgeranio gũtirĩ kĩndũ ndamenya tiga rĩtwa rĩa unit ĩyo.
ambĩrĩria kwĩharĩria gũikarĩra kĩgeranio gĩaku na Steam. Steam Energy Drink yongagĩrĩra hinya ũkahota gũconcentrate kĩgeranio-inĩ gĩaku. Rĩu rora na ĩmwe kwa ĩmwe na marĩa me mbere yaku na Steam Energy Drink. Power up, game on. Gutiri mundu ngenda guciara mwana na harafu mwana ucio murute kwi baba wao uturi ongiginyanaga nake. Koguo ni something somewhere must have happened. Kinya riu we okoya moko na iguru ukona riu ndungikara hau. Tia kuhithira ciana ciaku kahiu nguo-ini. Mahe horo ki wama mere baba wanyu ni ng'ania na ni tware manirwo ni undu wa itumi ici na ici na ici. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Tafarira ya wathire ku giko haria hothi uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwamithenya Ngai ni akamure gitumi giake kinene gia kumagara ni kiriku muturire ukimurituhira na akiona hihi gutiri mundu umwiciragia miaka kenda ungikorwo wathire ku au mangitia gure thabuni kana kunywa cera nyua mukawa-ini ri ndacokire ciana iria ciuraga micii kana ra maumagaraga ni undu wa kurakara maririkanage ni matigaga aciari micii na kigiriko family ici riu no gwithikira tondu ona mweneni wa uria thire na mbere matire ndi mucaragia na nginya meciria wakwa ingimuria o haria ri acoke mucii aciari mere bata nake coka tu mucii. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire ku. Timu ya Rising Stars umuthi ni magĩire na mweke wa gũcemania na President Thigiraine wa Iregi mbere ya mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa AFCON bũrũri-inĩ wa Egypt iria igathakwo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. President nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra athaki ethĩ ta ũrĩa Gĩchimo Joseph aratarĩria. Timu ya athaki matakarĩtie miaka 20 ni macemanĩtie na President William Ruto Thigiraine wa Iregi gũkũ Nairobi kũmekĩra hinya mbere ya mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa Africa mũthia wa mweri ũyũ. President nĩ anete anake a Federa magĩtanywo gwĩkinyia bũrũri-inĩ wa Morocco kambĩ ya thikũ 10 ya meharĩria mbere ya kumagara gũthiĩ Misiri kũrĩa mbĩtĩka ici igathakĩrwo. It is a mark of confidence that Kenya and Kenyan talent and Kenyan young people have what it takes not just to excel in our nation but also in our region and as it is excel globally. Augĩte thirikari no ĩraka iharo makĩria kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ matiganĩte akiuga Kenya ĩrĩ na iheo nyingĩ cia mathako. We are going to build 37 additional sports academies across Kenya, 10 of which have already been advertised. And it is because we want to broaden the scope of the footprint. As a ministry, Your Excellency, I want to assure you we are supporting talent development both at the level of infrastructure, but also to ensure that our teams are able to get the necessary logistics to perform. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 27 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 18 mweri wa gatano rĩrĩa Rising Stars makĩranĩra kũrehe ũhotani. And we want to assure you, Your Excellency, this team is very well prepared and they will do us proud. Your Excellency, we have prepared very well over the last couple of months. The team led by the Youth Committee Chairman, who is also my Vice President, McDonald Mariga. About the group that we are in, I want to assure you that as under 20, we are going to fight. Thutha wa bũrũri wa Ivory Coast kwĩyeheria gũthagania mbĩtĩka cia CHAN cia imwana itakarĩtie miaka 20 na CAF kũheana mweke ũyũ kũrĩ bũrũri wa Misri, draw njerũ rĩu ĩraigire Kenya gĩkundi-inĩ kĩa B na kũrĩa magacemania na Nigeria, Tunisia na Morocco. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Ikereka rĩa kweherania rĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa FKF cibangĩirwo mweri wa gatano mwaka ũyũ, timu 8 cikenora icoka.
Kariobangi Sharks magethi mahinya na Gor Mahia kana Kogalo tariki 1 mweri wa gatano. Nairobi United ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyũkĩrĩria magakorwo na Kakamega Homeboys nacio imwana kuma gatagatĩ ga bũrũri Murang'a Seal manyite ũgeni Ulinzi Stars. Timu ya Police onao nĩ maretha mweke wa gwĩkinyia semi-finals na magacemania na Mara Sugar. Au neho tugukinya muthia mohoro maya ma Inoro hwaine ndugathi hare humwe roreri tondu thutha wa ithaa rimwe na ndagika 25 uguo ni tugucoka ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa 3 na ni turi korona mugeni ndagitari Peter Bae wa kuma kuria mwena wa county ya Naikuru. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Liz Wangari ni ucio murona akiaria na ciiko tereketio no ria ekuga titaguko kumagwo. Litwa ni Dagitari George Washiuri na ndihagi kurehera Ushindi Gardens Naikuru, Great Oasis Nanyuki, kuria Kimuka Gongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiven twi haha ni undu waku. Umwe wanyu no akagunyanira we niwe Jesu wa Nazareti. Inenie moko-ine maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuona kuriuka gwa Kristo wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro isteno nyumba ya baba bitu Kigoko. Niĩ ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazarethi. Tugikurehera ng'ano cia gukuongerera mwihoko. Mwere wake nduri kaburi-ini. Uruga atia we? Ni athiete hamwe na mutukanio wa gikeno. Hena kindu kia o mundu wothe. Reke tukunegererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, which is a brand trusted by employers locally and internationally. We train highly marketable courses in engineering, journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, business, short courses and driving. We take pride in providing quality education, state-of-the-art facilities, comprehensive programs, top-notch faculty, career support and vibrant campus life. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Haiya ikoretwo thabarĩ nene na rĩu Mawega Labs Limited nĩ kinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua marango. Nĩ tũragũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere no nyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana uhure thimu 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira tengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 nongi tukakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia kani kwehoka ni owe ati ungiamukira sheki mundu acokagia indo iria ranetwo cie security kuguo thi unengere ndereba rehe maratathi ma nyumba wambe ciothe urarutire kuna utuko umwe Murimi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Tamenya ino ti nugu ni muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangi mothe ri nihotaga gwika kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha nduri hindi ungitinde ugiteithio muthenya mundu ena kaundu angika ni agerie gwika ni atige kuhoya angiri makona tondu wina wathe ri anga ndukika manene ndurakimwona agithie wira ungigekora na mwana wina wathe gwaku munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro ni ndariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu ni ona ni mwenyo ingikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe tikwiremwo njitagwo Simon Kibe ni ceceni ya Inoro TV. Fafa Samal wethie wete mamu wanyu hatire na bata wa gwita Anupama Anupama riu ndari na rutho ruothe rwa gutwitua Fafa niwo tureheire mathina maya mothe na ithuĩ nĩ kũgeria tũrageria kũnina thĩna ũyũ nĩ mambia nĩ icenjagia maũndũ mothe mbeca itingĩcenjia andũ Baba thĩna nĩguo cenjagia nĩ sorry Baba niĩ rĩu ndigũkorwo ngĩthikĩrĩria Anupama ona kana we okorwo ndũrenda gũthikĩrĩria rĩ ũrakĩnjũria nĩkĩ thiĩ wethiĩ ũkendie kĩganda kĩu nĩ ngwĩka ũguo no rĩu we amba ũndathime ĩ niĩ ndarega gũkũrathima gũgũthiĩ atĩa Baba no mũhaka ũndathime mũriũ mũndũ nĩ kũhoya hoyaga kĩrathimo no ti gwĩtia kĩa hinya Vanraj kwaria ma baba witũ nĩwe wandigĩire kĩganda kĩu na ũhoro wa ma nĩ atĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndirikanaga na kĩganda kĩu na ningĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ matitũraga maririkanaga maũndũ andũ maikaraga ũrĩa kũrĩ na thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩu ithuĩ ũratũtwarĩrĩria twendie kĩganda kĩu ithuĩ nĩ tũkũrire na kĩririkano gĩa aciari aitũ no kũrũyũ kwaria magĩathũkio nĩ tũraigua ũru mũno ngoro no we ũraria ũhoro wa ma kwendia kĩganda gĩkĩ
nĩgũgũteithia kũnina mathĩna marĩa twĩna mo thaa ici, na nĩgũgũteithia Anupama atige kũmaka mũno na akorwo na gĩkeno. Kĩendie. Nĩ sawa baba, nĩngũthiĩ kuona wakiri nĩgetha tũrore ngirimiti ĩyo, na maũndũ mothe magĩrĩra no gwĩkĩra kĩrore. Tũcoke tũcemanie na Anuj Kapal rũciũ. Ũcio nĩ mũbango mwega. Toshu, ithe wa mũrataguo akoragwo arĩ wakiri, ha? Twĩre, niĩ ndiũĩ mami egwĩkua na njĩra ĩrĩkũ. Ngayanĩtie nyũmba ĩno maita matatũ. Na ĩno ya mbere nĩ ya mwanake wakwa, ya kerĩ nĩ ya mũirĩtu wakwa, na ya gatatũ nĩ ya mũirĩtu wakwa Anupama. Anupama wewe na igai nyũmba-inĩ ĩyo, na igai rĩu we ũmenye nĩrĩo niĩ ndĩrenda. Kĩganda-inĩ kĩu nĩkuo cukuru ya gũthũngũtha ĩkoragwo, na ningĩ marenda kũhingũra mũkawa. Kĩanda kĩanyu nĩ mũikarĩte mũno mũtagũkĩrĩhĩra igoti. Nĩ mbia cigana? 200. Kĩrimũ nokĩo kĩngĩrega kwendia kĩganda gĩkĩ. Nĩ tondũ marĩhi ma kĩganda gĩkĩ me igũrũ. Mbia cigana? Milioni 5. Nĩ mahinda. Na angĩkorwo nĩ macenjagia andũ, ona mo rĩu no macenjie. Ndĩna gĩkeno mũno Vi. Wona ndiro ĩno yarĩka, rĩu mũtũrĩre witũ wagĩre. Ndũkamake, reke twambe tũrĩkie wendio ũyũ. No kuonana na mwene kambuni. Nĩma, ona niĩ ndirĩrutagĩra kambuni wĩra, ona niĩ no kwambĩrĩria wĩra. Ĩni. Na mbeca ingĩ ngũigithĩria aciari akwa hamwe na ciana ciakwa. Macio mothe nĩ tũgwĩka. No Vi, twagĩrĩire kuoya nini tũcenjie mũtũrĩre, na tũthondeke nyũmba ĩno itũ rĩngĩ, nginya ngari tũgũre njerũ, na tũthiĩ trip. Na Vi, ũndũ ũngĩ rĩu wa bata, ndĩrenda make-up ingĩ. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ndũkamake, reke twambe tũrĩkie wendio ũyũ. Ũndũ ũngĩ, niĩ rĩu tũgũthiĩ nawe, ũgĩthiĩ gũcemania na Aljun. Nandini, maũndũ mothe nĩ mega. Na ndukuma hĩndĩ ĩrĩa ũhũrĩirwo thimũ we watinda na wagagu. Hello? Samal, nĩ wakwĩra woe thimũ yakwa. Niĩ nĩ ũrĩ wona ngĩoya thimũ yaku. Sorry mũno Samal, niĩ rĩu ndingĩkwarĩria ũguo cukuru-inĩ. Nĩ hega. Hau hatirĩ na thĩna. Mekĩkaga nĩ wendo. Wĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũrĩa ũrenda. Na ũngĩkorwo wĩna thĩna o wothe, ndĩna kĩhoto gĩa kũmenya. Tondũ rĩu ithuothe nĩ tũĩ ũma nĩ atĩ thimũ ĩyo ndũnahũrĩrwo nĩgetha ũthiĩ shopping na Ndini. Hatirĩ na thĩna. Niĩ ndĩ o haha. We nĩ ũkũnjĩra thaa iria ũkuona kwagĩrĩire. No to nginya ũgere mathĩna mothe wĩika. Nĩ waigua wĩikare ũkĩmenyaga niĩ na mami witũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. No no wega okorwo ndũrenda kũnjĩra. Nĩ tũthiĩ nyũmba wĩikare na andũ othe. Tũthiĩ. Aca, niĩ ndĩ mũnogu. Samala ke athiĩ ngahurũke. Nĩngũkũhũrĩra thimũ thutha-inĩ. Nandini. Nĩngwendete. Ona niĩ. Nĩkĩĩ kĩrathumbũra Nandini? Nandini na mami nĩo andũ a bata mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na rĩu othe nĩ arakaru. Oi Ngai wakwa, ndagũthaitha teithia mami na Nandini mathĩna mao mothe mathire. Reke onao makene Ngai. Nĩkĩ gĩatũma ũrakare? Hĩndĩ ĩyo nĩguo maũndũ mathũkanaga. Aca. Maũndũ ta macio nĩ ona matimakagia. Tondũ rĩu rira, indo ici ciothe nĩ ciana citũ ibatiĩ kũhũthĩra. Na twanyita mbia icio nĩ igũteithia ciana citũ. Na rĩu rĩ, nĩkĩ gĩatũma ũrakare? Niĩ ndirĩ mũrakaru. Niĩ no kũigua ndĩraigua ũru
Lila, angĩkorwo mũrata guo wa tene no athiĩ mũrĩmo gũthoma kana kũruta wĩra, ona tũngĩmenya maũndũ make nĩ mathiĩte wega na makagĩrĩra, ithuĩ no tũkũigua ũũru. Ithuĩ tũkũigua ũũru mũno tondũ mũrata nĩ athiĩte kũraya na tũkeheranĩrwo. Na nĩ ũramenya kĩganda kĩu ndatigĩirwo nĩ baba, na nĩ marutagĩra mawĩra maingĩ ho. Twathiaga na baba hau kĩganda-inĩ, na hĩndĩ ĩyo ndamũteithagia kũhaka nguo rangi. Ndĩraririkana kĩganda kĩu gĩa kũhakĩra nguo rangi gĩkũgemia mũtũrĩre wa ciana ciakwa. Nĩ njũĩ ũguo. Niĩ nĩ thũire mũno kwendia indo iria ndaheirwo nĩ aciari akwa, no rĩu ndirĩ na ũndũ wa gwĩka. Tuge atĩa? No nginya ithuĩ twĩtĩkĩre maũndũ ũrĩa maikaire. No ũguo ti kuonania atĩ mũndũ ndabatiĩ kũrakara. Rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ arakaraga. Magemio ma atumia na ũtonga wa athuri nĩ ikoragwo kuo na no ciendio mahinda mangĩ. Rĩrĩa kwĩna thĩna ona okorwo nĩ hakoragwo harĩ na ũritũ. Cerera the Nairobi Hospital ni ũndũ wa ũrigiti wa gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Twĩna marĩgĩtarĩ na nurses mohĩgĩrĩire makĩria ma 650 arĩa makũheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio, hamwe na biplane cath lab ya mbere, ũrigiti wa ngoro na nerves. Oho nĩ tũheanaga motungata ma gũcenjia higo na thogora mũbacĩrĩre, motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma CT na MRI marĩa marakuruhania AI na brachytherapy ya kansa ya mũthiori. Centers cito ithathatũ cia outpatient citigagĩrĩra nĩ waheo ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka. Hũra thimũ 0703 082 000. The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Litwa ni Dagitari George Waciuri na ndi haha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicua-ini Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ngundu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku. Gutiri mundu ngenda guciara mwana na harafu mwana ucio murute kwi baba wao uturi ungiginyanaga nake. Koguo ni something somewhere must have happened. Kinya riu we ukoya moko na iguru ukona riu ndungikara hau. Ti akuhithira ciana ciaku kahiu nguo-ini. Mahe uhoro ki wama mere baba wanyu ni ng'ania na nitware manirwo ni undu wa itumi ici na ici na ici. With the
WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ oragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mami nĩkĩ ũreciria? Gũtirĩ. No rĩu niĩ ndoka mũciĩ ndaigua ta mathĩna mathirathira. Nĩkĩ mami? We nĩwe mũndũ wa bata mũno. We rĩu ta njĩra ma. Mami, we ũraigua atĩa? Rĩciria rĩa kwendia kĩganda kĩu-ĩ, nĩ ũrona rĩ rĩega? Aca, rĩu matua nĩ mega. Na nĩkĩ gĩkũrakarĩtie? Kwaria ma... Niĩ rĩu ndĩ mwana mũnini ndĩraririkana baba witũ arutaga wĩra mũritũ akahonokia mbia na nĩ aheaga ngũre bangiri cia thahabu. Hĩndĩ ciothe baba arĩ ho nĩ ndamenyaga ndĩna bangiri. No hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire ciatuĩkire kĩririkano. Indo citũ ciothe nĩ ciendirio na niĩ ndiarĩrire. No ihinda rĩa kwendia bangiri rĩakinya. Ta mwana nĩ ndamenyaga wega atĩ o nĩ marenda mbia. Nĩ ndendirie bangiri icio no. Kuma nĩ atĩ nĩ ndaturirwo. Koguo niĩ rĩu nĩ ndĩranyita. Ruo rũrĩa baba aragerera akĩigua no endie kĩganda. No nginya nĩ araturwo. Ena ruo. Nĩ tondũ wakwa. Rĩu ona ti he kĩganda. No ningĩ nĩ harĩ athoni akwa. Kwaria Masamal. Mathĩna maya mothe nĩ niĩ ndehete. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire bamĩrĩ-inĩ ĩno nĩ ndarehire mũnyaka mũnene mũno na baba atũraga njĩraga atĩ hĩndĩ ciothe nĩ niĩ gĩkeno kĩa bamĩrĩ ĩno. No ũmũthĩ nĩ ndĩmarehereirie thĩna mũnene. Nĩ wa mũnyaka mũũru gũkũ. Mami we rĩu nĩwe macio ti mahĩtia maku. Koguo mami nĩ ndagũthaitha tiga gwĩcokia please. Nĩ ũndũ wĩ ruo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona mami na baba marĩ arakaru nĩ ndĩraigua ruo. Niĩ nĩ ndĩramenya nĩ kwa mũnyaka mũũru na nĩkĩo maũndũ maya mothe mahanĩkĩte. Ndirenda gwĩciria no ningĩ ũmenye no ndĩraikara ngĩyũragia maũndũ maya mothe mahanĩkĩte nĩkĩ. Watwĩrire atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega. Koguo we mami tiga kũrĩra. Reke twĩcirie ũndũ ũngĩ. Ũranegenia nĩkĩ? Rĩu wahĩtia nĩ ũgũtũmaga kũnegenie. Andũ agima rĩmwe matibatiĩ gwĩkua ta ciana, mabatiĩ magimare. Na nĩ ũramenya twĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka. Tũbatiĩ twethe handũ hangĩ ha kwĩrutĩra. Niĩ na Nandu nĩ tũgũbanga maũndũ mothe. Tũcoke tũke tũkwĩre. Ũhoro wa rũcinĩ Mr. Van Raj. We rĩu ndagũthaitha ũtanambia kũrakara rũcinĩ rũrũ ũreke nyambe ngwĩre. Ũmũthĩ ndinoka gũkũ itetĩtwo. Anupama nĩ agwĩte. Thigano yanyu nĩ njega. Rĩu rĩtwa rĩakwa no rĩo rĩkoragwo hakiri-inĩ ciake. Anupama nĩ andirikanaga. Wao, ũguo nĩ wega. Ũmũthĩ ti Anupama ũnjĩtire.
ndetwo nĩ mũtumia waku Kavia. Nĩ ndamwĩra oke gũkũ. Niki Kavia arahũrĩra mami? Nĩguo tũikare haha twĩrore haro cia wana. Ũrarĩria mami witũ. Nĩ sorry Kinjar, we ndũhanaine na mami wanyu. Nĩ ngũriganĩirwo. Tawe mũmaku, ona niĩ ndĩ mũmaku Kavia. Kayo nawe, rĩu wĩna mũbango wa kwendia ciĩwe ngĩ ya nyũmba. Ndirona ta ũtaranyita. Ũrĩ o kĩroto-inĩ. Niĩ rĩu ndirotaga. Ndirĩ ndarota. Ona kũrĩ ũguo inyuĩ mũrĩ andũ aitũ, ũguo we ndũgakorwo na wagagu. Mwĩtĩo wanyu nĩ ngũnina. Oops, nĩ sorry, nĩ ngũriganĩirwo. Niĩ nĩ ndanina mwĩtĩo wanyu. Na nĩ ndekĩra rĩtwa rĩakwa mũrango-inĩ ũyũ wanyu. Nĩ ndanina mwĩtĩo. Na gũtirĩ hĩndĩ we ũgacenjia. Tathikĩrĩria. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe rĩtwa rĩaku rĩgekĩrwo mũrango-inĩ. Mahinda nĩmo magatuonia, Mr. Shah. Mahinda matiugĩte ũndũ. Ũguo ũrenda ngũkwĩra thaa ici. Mathugunda marĩa we ũkoragwo namo moru gũtirĩ hĩndĩ magakinyanĩra. Nĩkĩ ũtindaga ũcokerete wĩgiĩ gĩbandĩko kĩa rĩtwa? Ũkiumagara thiĩ ũgĩte dustbin, tondũ thaa ici gĩtirĩ na bata o wothe. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Umwe wanyu no akagunyanira. We nĩwe Jesu wa Nazareti. Nĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuona kuriuka gwa Kristo, wiharirie tugucanjamure na tukwarahura ngoro. Isteno nyumba ya baba witũ kĩgoko. Niĩ ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazarethi. Tugikurehera ng'ano cia gukuongerera mwihoko. Mwĩrĩ wake ndũrĩ kaburi-inĩ. Urauga atĩa we? Nĩ athiĩte. Hamwe na mutukanio wa gĩkeno. Hena kindu kia o mundu wothe. Reke tukunengererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mũciari, thomithia mwana waku kuthii kumuteithia muturire-ini. Aberdare Technical College ni turagwitira April May 2025 intake. Twina diploma na certificate ari kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Igeranio citu ni accredited, ni tukurumbuitie hari marihi ma bithi na twina hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana utucerere tauni ya Karatina na ningĩ no uhure 0726 507-444 kana 0736-507-444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. Tulie sherehe. Dehaha, sherehe eko na nere. Ni mugithi special wa Inoro TV Easter Sunday mweri 20 hari oguo Icon Garden Kenyatta Road. Mugithi ukambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ mpaka 10 kũingĩra mwago ũyũ no 500. Tuoyaga tukonana tuithuothe.
rwimbo na ruo wacha tu gathe wa Njeri aingire kiharo Dr. Eddie Gathenge nake atutwarithia wega Kigoco nakio nĩ mwaki igĩtongoretio the king of Kigoco Ngaroya Junior cemania naniĩ kĩhiki wa karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ ngĩetwo Jonato gĩkonyere kuma India and of course ũgathakĩrwo thimbo nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George Msapere na ni mwingine wewe mwagoyo tũterebe nginya gũkĩe. Tondu kwa mwendwa gutire irema ithuĩ tũtuĩte itua tũkwambata irema tũikũrũke mĩikũrũko tũtuĩkanie njũĩ-inĩ twĩtirie heho mbura ona kana riũa nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no anginya gũkorwo na influence ya social media thĩinĩ wa tabarĩra ya reke twaranĩrie twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ matharĩ nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mũndũ mavana tugetha kihonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ nĩ ona no tikarĩre metha igũrũ guo nyine hiũria irindo guo aĩkorwo nĩguo ũrakenera na tũkaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ. Gũtirĩ mũndũ thomaga gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ. Ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe. Nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya reke twaranĩrie. Mwendwa nĩkĩ we ũtananjĩra step mathoyo waku nĩ aretuo rĩa mũgĩ thikũ ici kĩkĩ kĩratũma we wĩre tocu wagĩrĩire kũnjĩra Afia tiga Anupama ndakwĩra ũkire na we rĩu ndũkaingĩrĩre ndikwĩingĩrĩra no ningĩ muona ta ũrahanyũkia maũndũ maya ndagũthaitha niĩ ndirahanyũkia ta ũrĩa we ũrahanyũkirie kuoya roni na nyũmba nĩkĩo niĩ ndĩrauga atĩ we ndũbatiĩ gũcokera mahĩtia makwa we ndũraririkana o nĩ agũtunyire mũthuri waku ũrenda acokere mahĩtia mau Kavia we njĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Anupama ndũkaingĩrĩre nawe Kavia ũkire tũtikwarĩrĩria rĩngĩ kaĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ nĩkĩ gũtarĩ na mũndũ ũrenda kũnjarĩria njĩrai Please njĩrai ta njĩrai nĩkĩ kĩratũma Kavia njie kũnjarĩria ũguo aranjarĩria njĩrai Kavia ta njĩra ũnjĩtire haha njĩke atĩa nĩguo ngũne kĩndũ nĩkĩ ũkĩheana tiga kwendithĩria mũndũ mawega nĩkĩ kĩũru nawe nĩkĩ gĩatũma ũndere toro tigũkwendithĩria gwĩtire gũkũhe macokio Kavia nyita mbeca ciaku hamwe na interest ndirĩ ndarota irithate na interest Kavia ũrarĩ ũneane thutha wa thikũ igĩrĩ horera vi twamũcokerie na ihenya hegũkorwo he hega mũno na githĩ ndiakũne mbeca ciaku rĩu ndakwĩra ũthiĩ Kavia wĩhoka we nĩ ũramenya rĩu akaunti yaku ya bengi ibatiĩ gũkorwo ĩna mbia ũtananyandĩkĩra ceki na niĩ ngwĩhoka nĩ ũĩ atĩ ũngĩamũkĩra ceki mũndũ acokagia indo iria aranetwo ciĩ security gũgũthiĩ ũnengere ndereba arehe maratathi ma nyũmba we mbeca ici ciothe ũrarutire kũ no ũtukũ ũmwe na niĩ ndiguĩte ũmũthĩ ta kwĩ bengi o yothe ĩiyĩtwo bata waku ĩtĩ ũcokerio mbeca ciaku koguo wera kitiga gũtinda ũgĩthumbũra mũtwe waku na meciria ũgĩciria ũrĩa tũronire mbeca ciaku mbeca ndũrĩ nacio koguo ndagũthaitha ũkinye manene no ũthiĩ nĩ ndauga nĩ sorry niĩ te wo kugaga atĩ rĩu we nĩ wanina mwĩtĩo wa Van Large
na mwĩtĩo waku. Nauga umeja. Nĩkĩ? Kaire uo utakoragwo na mĩtugo. Kwatukanĩrwo kariganĩrwo nginya nĩ mĩtugo. Githĩ wendio na mbeca ciaku? Nyakaje na ume. Kaĩ waigua ũru. Nĩ mũbango gũthũka. Kuona ceki. Na wĩtĩkia ena mbeca nĩ maũndũ merĩ ngũrani mũno. Maheanaga mbeca itarĩ cia matandori na rĩu nĩ mambĩtie kũheana ceki itarĩ ciama. Ũreciria andũ othe mahana tawe? Aca ndĩreciria ũguo Mr. Shah. Aca niĩ ngoragwo ndĩ mũru mũno no ndirĩ mũkunyanĩri na niĩ nĩngwĩrĩte ũguo maita maingĩ mũno njĩkaga maũndũ makwa na ũigĩrĩrĩki. Na rĩu we na mũtumia waku mũkoragwo na mĩtugo ya gũkunyanĩra andũ othe no ti niĩ. Ĩtigwo Anupama. Ona kũrĩ o ũguo ngacokia maratathi mothe ceki gũtathiĩ ndamĩcenjania na mbeca. Nĩ waigua? Na reke ngwĩre ndatwara ceki ĩno bengi ĩkorwo ti njega nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. We nawe nĩ mũkandirikana tondũ inyuothe no mũkarĩhĩra wĩra ũyũ mwandutithio ũmũthĩ wa wana. We nĩũ kũmenya wega. Litwa ni Daktari George Washiuri na ndihaha ngĩkũrehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kũrĩa Kimuka Ngong'u na kũrĩa Gĩcũa-inĩ Vipingo Prime Optiven. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokab and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muriega, Yetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru rũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra.
for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthikinya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndego meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithe ndukio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana shera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, that floor, room number T7. Eli! Lama sabachthani! My God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the third day he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Kupata Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza *811 *276#. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ni ceceni ya Inoro TV. Jerega kuigwa muciari umwe akiuga atiriri ati thiko icio ngithie mucemanio ya cukuru aciari haria metitwo ro icio cia thutha ciothe cikoragwo na aciari single parents tondu okiri ari wiki muthenya ungi tukerwo kanitha-ini ciana citu cigitwarwo camp ni kanitha tukirwo muthenya wa mwisho no muhaka tugoka na aciari eri magoka muthenya ucio no ndirakura 50% ya population mokire muciari umwe tondu ari ingi ni single parents tukakenda kumenya atiriri uhoro wa gukorwo ati aciari ni mararera ciana ciao muciari umwe akarera ciana ri niki kirathie na mbere niki kiratuma uhoro ucio wongerereke muno thini wa bururi witu mwana uria ureretwo na ni aciari eri no uria ureretwo ni muciari umwe ri makoragwo na utiganu uriku ni hari hihi moritu mwana uyu ureretwo ni muciari umwe aragerera maria tungihota hihi kunyitirira kana kunyita itemi nigetha tumuteithiririe tondu ararerwo ni muciari umwe na maundu mau ni mariku iyo ni ndereti tu ya muthenya umuthi njitagwo Njeri wa Kamau muriega thini wa studio tuli na Gabriel Maina ni mutarani na tuli na Sophia Muhia
nake nĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano ũmũthĩ ndanoka arĩ Maria ũmũthĩ oka arĩ Sophia na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũrĩega mũrĩega rĩngĩ gĩkũyugaga mwega ndagĩithagio rĩmwe na ndona mwagĩra mũno ega itwambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa mũthĩ Gabriel reke nyambĩrĩrie nawe ũhoro wa single parenting rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ situation ihana atĩa nĩ wega nĩ ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ single parenting na ũndũ ũrĩa wĩho no ritũhĩte mũno nĩ atĩ aciari arĩa mararera ciana marĩa iki nĩ idadio nĩ ĩraingĩha na njĩra nene mũno na ciana ici nĩ kũrĩ mathĩna cigeragĩra matiganĩte hĩndĩ ĩrĩa aciari aya marĩkia gũtigana kana mwana ũrarerwo nĩ mũciari arĩ wiki na ciana ici aciari ti aingĩ na harĩa angĩ kũrĩ atumia ũmũthĩ maroiga ndingĩenda kũhika ndĩrenda gũciara ni ndagĩa ciana ona nĩ maragĩa na mũthuri na nĩwega na athuri marĩmenya ũũ kũrĩ airĩtu marathi makoiga niĩ ngahika hike mĩaka 5 nĩgetha ndigagĩe ciana cia maithe matiganĩte twarĩkia ũguo ndahingia ciana ciakwa 5 niĩ ndĩyumagarĩre na ciana ciakwa ndigane nake no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mwana hĩndĩ ĩrĩa ararerwo nĩ mũciari arĩ wiki we wĩ mũciari wa ũkorwo hihi nĩ weharĩrĩirie meciria-inĩ maku gũikara wĩ wiki no mwana ndakoragwo akĩmenya nĩkĩ gĩtũmaga aikare arĩ wiki na by so doing nĩ ayũragia ciũria nyingĩ mũno kĩmeciria thengio mũno ngwĩciria nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhe challenges iria ciana icio iragerera thutha wa kahinda gatari kũraihu jambe njuke kũrĩ Sophia ũhoro wa single parenting rĩ gweta kaũndũ igũrũ wa ũhoro ũcio ti hahũthũ Jerry single parenting I have been single for the last 18 years and I was married for 17 so it's 50-50 like dinaka experience kau ho mwana we na ithere ndũngĩmwana na mwana ũtarĩ na ithe tondu kuringana na ũrĩa mĩrĩre ũrĩa rathiĩ thikũ ici na moritũ marĩa challenges iria ciĩkuo cia even economically rĩ mũrĩ erĩ rĩ nĩ hegega tarĩu ũguo nĩ nyumire gũtarĩ na gacukari mwana agĩũkĩra rĩo na ndigũtigĩte mokĩrĩte haya ageciria atĩrĩrĩ akĩingĩra nau hatirĩ gacukari nĩ ũkorwo ndĩ na mũthuri nĩ ingĩmũtextire haya na nĩ ndigari gũtirarĩ na gacukari matũme no rĩu gũtarĩ mwana ũcio egwĩkora hatiuma na ũndũ ũngĩ na ti kwenda kwa mwana ũcio ugakora makoragwo na challenges nyingĩ mũno kana rĩngĩ nyuma na magana merĩ ngĩũkĩra na ndĩna mwana ũrathiĩ wĩra nĩ ekwendaga ndĩmũhe kabĩa na hena ũngĩ wĩ university nĩ ekwendaga ndĩmũhe bĩa ndarora magana maya merĩ rĩ mwana wakauga ko ndandu itũ maho rĩ rĩu niĩ nĩ ingĩahe ũmwe nake ũyũ ũngĩ nĩ angĩaheo nĩ ũyũ ũngĩ koguo tuge tu tondũ Adam no menya ombĩirwo mũteithia nĩgetha ateithagio tiga nĩ hagĩũka ugakora si mwana ũcio waku ndarĩ na ithe nĩ wega mũno mwana kũrerwo nĩ andũ erĩ no tigũkĩenda andũ mendaga nĩ gwĩkora andũ mekoraga ugakora mwana nĩ atuĩkire wa single but I would like ti kuga ndĩrauga experiences iria niĩ ndanakorwo nacio kana iria ndanaigua rĩ o hena mũndũ hau nĩ hegega thengio mũno Sophia tũthiĩ kũrĩa agenera tena thĩinĩ wa studio horo wa single parenting gĩtagwo Muthoni wa Mbugua kuma Limuru ingĩenda kũria mũtarani atĩrĩrĩ ingĩenda rĩmwe single parenting by choice nĩ gũcagũra macagũraga matakũrora effect cia iria cigũkorerera mwana so hau no nyende ũmathathaũrĩre ũmere ũrĩa gũkoragwo effect iria cikoraga mwana hĩndĩ ĩrĩa ma choose gũkorwo me single gwĩciria tũgũgĩthiĩ tũgũtonyerera maũndũ-inĩ mau Gabriel Maina ũtũtarĩrie moritũ marĩa maroka na gũkorwo atĩ mwana nĩ ararerwo nĩ mũciari ũmwe nĩ ngwenda kwamba kũgweta ũrĩa mũthuri ũyũ oria wa mwana ũyũ wakuĩrwo nĩ ithe kana nĩ ithe kana atigwo agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa kuma ũndũire witũ Gĩkũyũ rĩ mwana ndakoragwo wa mũciari ũcio akoragwo wa community na kuma he community agathiĩ agatuĩka wa society yothe kwoguo nĩ kwagĩrĩire mwana agĩtigwo mamawe wa mwana evata mũno
muno muno makiria to no ateithie ku shape mwana uyu na ho haria riu tuorio haria thutha no njuge ne ndutete wira wa counseling ni miaka 22 na ni jamanitie na andu a mithemba yo muno makiria njuge atiriri mwana hindi iria ararerwo ni nyina wiki wa mbere ni njugire mwana ni ahitukagira maundu tondu ni athia agakora ciana ingi ni cireta he mundu cireta baba no mwana uyu ndari mundu agetaga ki baba undu ucio ni uhatagiriria mwana ucio na mwana ucio anjiriria kuhatiririka mami wao ndangihota kumenya effect kana impact yo undu uyu no mwana ni anjagia kwimena esteem yake gathiaga thi ni arigagwo ni ndoni handu twana mami wao okete oimete kwa muthuri akwete twana tuturi twathi kwa mama weri twakoraga tutu nitukiigana inei no tutu tureta uyu baba no ko kale ndo kamwite mama riu mwana ni agiana confusion thiini wa meciria make undu uri ungi mwana ni agiaga na ciuria nyingi muno niki gituma gwitu gutari baba na mwana ucio ringi oria mami wao ringi akagaja kana akamuhenia na undu ungi mwana ni agia na thina emotional hindi iria agia na thina uyu ri no ngi o address mwana ni atuika ringi lonely na otoguo twerwo ni Maria mwana uyu ni akenaga hindi iria ena kindu twitaga na githungu sense of belonging ni ndi wau na nguthi kwira baba ni nguthi tondu mwana ni oi undu ungi ati guku thino mundu ria wi hinya muno no ne baba wao ona baba no ere mwana ni gukurehera mweri uria ni gukurehera hoini na mwana ucio etike baba wao ni kumurehera ki mweri ketombe tutithia nini ya twacokereria ndereti tutithie na mbere na kumenya challenges iria ninge irakora muciari urarera mwana ari wiki na tungika ate nigetha tuhote kunyihanyihia hihi moritu maria maragia thiini wa ureri ucio tuthaka indaga terekrai umwe wanyu no akagunyanira we niwe Jesu wa Nazareti ni nie moko-ine maku ndaneana muoyo wakwa tugikungwira gukuona kuriuka gwa Kristo wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro isteno nyumba ya baba bitu kingoko nie ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazareti tugikurehera ngano cia gukuongerera mwihoko mwere wake nduri kaburi-ini uruga atia we ni athiete hamwe na mutukanio wa gikeno hena kindu kia o mundu wothe reke tukunegererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV rete semberiria ai ria riu ndiraria njanjoro ndani turanyuma murithi ini Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Cascade Institute of Hospitality aya nä njorua harä å bundithania wa kothi cia hospitality na tourism nä mahätũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. Musa oririo wenaki onawe kana ngiri cio igana we nacio we bukire mugunda guku happy Land Gardens Kantafu
Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka ithatũ tu kuma main road ya Kagundo road na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twagire nĩ kũruta andũ kombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendia 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Page yetu ya Facebook nireke twaranirie official yakwa nĩ Njeri wa Kamau na Inoro TV onayo nĩ page yetu ya Facebook. Koguo tiga woni waku ona Instagram twitagwo Inoro TV. Koguo tucarie na Instagram yakwa nĩ Njeri Kamau. Koguo tucarie tiga woni waku uria kiuria aria nigetha tondu ona nikio twitaga tabarire no reke twaranirie nigetha twethe tuhote gucokaniriria meciria maitu na nigetha tuhote gwetha kihonia kia maundu maria maraturituhira. Njoke kuria ni twina uthini wa studio mundu ina kiuria kana mundu renda kugweta undu. Njitagwo Wacira wa Mugo na he kiuria ngwenda kuria mutarani. Haya ndi mwana ni nderwa ati baba ni aguthirwo ni kirori. Ndakura ni ndacemania nake. Will I heal? Thengio muno. Atana coke kiuria kiuri reke nyambe njuke kuri Sofia. Morito maria mangika mara ciana ici cirarerwo ni muciari umwe maragerera na ona muciari mwenyewe. Psychologically ni maingi. Mathina nimo maingi muno. Especially tukirera ciana ici. Ugakora mwana ucio ni etwo secondary school. Most of actually sukuru nyingi cia Nairobi tuge mwana ni mugi na nietwo national school eno ekwe national school sitendaga mwana utari na ithe ugathi ugakora no atwara mwana ucio na mathanduku na ki ukona urerorerwo guo na wageria gwiciria niki kiratuma what is this weird looks kwatweka no amenya guku matiendaga muciari single mother gutiendaga na riu mwana ni agitirwo ku actually ni did experience uguo kumwe no ni oirwo tondu ndari maria because nigetha diga shout out eno egwe kundu kuri kungi mwana igatagwo na ndungi especially boy child ukakora mwana ndikirwo tumarwa na ni maigatwo ni mekuhititio the no werwo ugacokio ni baba wanyu. What do you do in such a situation? Na ni mararora kinya birth certificate ucokio ni aciari and they are very very strict. Riu no nie ne ndekora ngikombora muthuru wa mundu. Stop, it is not a laughing matter. Etagwo nyina wa Cege and she can say ngimwira nyina wa Cege ndeno ne ikatirwo na ni ndirenda ndire na muthuri tondu na my brother ori ngitari ti mundu very eligible ni wamenya ni wa macohi maya na ni marenda mundu ni mararora na to ndienda guconorithia na kinya ni ndona maica ni aranunuha psychologically ni very much affected. Tukipigia dadi atakuja tutafanya nini? Ngemwira nitogwetha muthuri no muthuri ucio ni gukombora ndakomborire Njeri ngihurira nyina wa Cege ngimwira rucio ri very early in the morning nuka hei ithe wa Cege andware nigetha tuthie cukuru akijira no gakimwikirira maguta ma ngiri tuikana Nairobi na mwana athomagira Pahil na ngicoka ngikimugurira cai ngiri ire dia kombora ngiri igiri so such things ndirego gutondu ndaririkanie tondu ndisikumatha no ngirigire ni mbeca nyingi muno Njeri. Another life experience danona ire tutigitwaraga anake aya mutarani mwana ni akirikia class 8 ukamutwara boys to men. Boys to men riu no akimenya hakinya hau ri umenye muthuri no muthuri wira muthuri no wa muthuri haya ugakora
nduri na mundu wa gukuria maundu mau riu no mugethi ni ta riu ni njiguaga mutumia ni aramuthire wakumwikaga atia kamwira ndwethe baba wao murie kana ni aguthi no akihoya iru akinya kwi anko no father figure no kurendeka atiri ni kuri athire kwi maundu magirirwo ni gikuyu mwana wakwa koni athi kurua taru ni kwiragwo abstain to do what niketha mwana ume ugathi wakora mwana ucio na ndari ahona kuoguo no mugwetha baba ucio wao nigetha agoka nigetha atwire mwana ucio waku mata nigetha akahona ni urona ukona mwana ucio psychologically ni affectwo muno tondu ndadio waweho na ndareka atia ukonaga kwa imahori if he was there for the kids ni urona thank you muno tucokerie kiuria kiu gikuritio Gabriel Maina ucoke utwire nake tondu he maundu ukwendete kugweta specifically ma challenges psychological ciana ici so magwetere haha ne gwenda kuga he kiuria kiorio ni kiega muno ati mwana ni werirwo ni mamu wao baba wanyu ni ameririo ni kiugo kana kirori kana ni akiri atia acoke athimacemanie na amumenye ni wega njire aciari aria mari single especially atumia tia kuhithira ciana ciaku kahiu nguo-ini mahe horoke wama mere ni baba wanyu ni ngania na ni tware manirwo ni undu wa itumi ici na ici ige ci genuine tondu itumi nyingi iria citumaga kihiko githire ri ti itumi njoru ni itumi ni misunderstanding ekaga atia igiaga misunderstanding ino na temperance ithimi cia mutumia kana cia mwanake mora nwori kihiko gigeka atia gikagwa ciana cigagitiganirio ciana cigagituika cia githina mami wao no na gutuko muthi kwina arume maroiga ciana cia kwa itingiumagario ona kwina athuri matiga irumi wakoiga ciana cia kwa itikana atia itikano imagario ciana icio cigagikara kuu mucie mwana ucio wa single parents nigetha undu wa mbere jeri no oria wega muno ni atia tungika tunyihanyihie thina uriku thina uyu ni ndagwetete hindi ngio mitambo-ini oro ino ngiuga undu wa mbere anake na iritu ara marahikania na acio marikitie kuhikania utanamba gutua matua maria mothe urenda gutua ri aba uikare thi ustadi mpenzi wako nie de mainari de Gabriel Mainari ni study mutumia wakwa pio na ndimwendete muno tago Sara ndimwendete muno ni study mutumia wakwa we mwene na ndore kwao nigetha ndarikia kurora kwao ri menye strengths and weaknesses warikia kumenya mutumia waku na muthuri waku weaknesses ciake icio strengths stwe weakness na cio weakness ustweke strength koguo wamenya mutumia ni aragia muno ri tua undu ucio strength handu hotweke weakness wakeri ciana ici cia single parents leke tutige gutweka rigid tume uguo tacuma atwe muciari ate wiraga ciana athuri mahana atumia ingi mana huthira ciugo ingi ndito muno kwiraga ciana ciao athuri mahana ciugo ingi ti njega tondu ni wega jeri twire mwiroreri wa inoro o muthuri waku moru kana mwega no ndu wina kiha muno no kuite kirathimo kia mwana uriku kia mwana ucio waku atumia ni marathi makoiga sha bata ti muciari bata ni mureri no ndoigire hindi ingi haha ndungithie urithie ng'ombe iria ciari cietagwo cio nuthu cia gikuinu kaiguku ati ugage ati bata ati ni kareranirio na cia grade kagombe kau muthuri ucio waku mbere ni akuite kirathimo gia ciana iriku na nikio agikuyu mararira utuko na muthenya ciana citu unyua njohi crime jeri ne thiaga prisons ucerera oho ataru ni jitetwo kamite medium hindi ngindira maximum ciana citu ciurite kuu niki me njohi-ini niki me ndawa-ini cia kulevia niki me vangi-ini niki ni tondu mwana uhe kindu arabatara kirathimo kigo gikoima kano-ini kau koguo we single mom ni tukwendete muno tiga gwe stigmatize tondu andu ingi ni gwe stigmatize mareka atia ukeheta ukonaga guys ciana cia single no rugama na iguru na ni tugukurugama ni tugugusupport na society ni gweka atia ni undu wa wega wa rucio wa mwana wau mwana waku reke twambe tutithie hanini getha twacokereria tutirihe ndere cito ya muthenya wa umuthi na twacokereria ngwaria na ageni aria twina uthini wa studio koguo mwithagathage kaida atari kurai Maria tukuhariri noro thaa 3
Gavana wa Matangi kuhithukirwo ni EACC indi arauga ni kuhurwo arahurwo kiuteti. Gachagua kuga muoyo wake wi hatikaine na kuria aheo ugitiri muiganu. The reality is that you retire a debt of 6.8% with a debt of 10.3%. And then you clap and you want the whole country to be closed for people to celebrate. Dede Nyoro kuruta thirikari mahitia muramatire-ini wa utonga wa bururi. Order number 1 is the CDF and GAV. Order number 2, CDF and GAV. Order number 3, CDF and GAV. Order number 4, CDF and GAV. Tomorrow come with your sharpest knives, your sharpest tongues, and your harshest language if you wish to talk to your former colleague John Badi. Na abunge gutetia gucirithirio gwa kigina kia matura. Muthenya wa kana tariki 17 wena mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ugeni director wa Jukwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited directini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Uge waku. Oyo ne uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatamburukia marĩa marakunũka matũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Ndienda ũhũre thaa ici ndũkahũra rũciũ nigetha thiĩ njĩre mũthee thundo nĩ ndakĩhũrũre mũirĩtu ũrĩa ũratũmanĩte kĩama na nĩ ũrahũra Twarĩrĩria ũhoro wa aciari kũrera ciana marĩ aiki na nĩtwaigua atĩ ciana ici nĩ iragerera moritũ maingĩ na nĩtwaigua moritũ marĩa ona aciari acio maragerera rekei tũtirihe ndereti citũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie na geni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio nĩ moritũ mangĩ marĩkũ andũ aya maragerera? Harĩ twangĩtwo Wambui wa Ng'ang'a na ngũria kĩũria kĩhanaine na ũrĩa tũrigainie nake kĩa ũhoro wa healing. Okay, niĩ ndĩna aciari othe erĩ no nĩ ndĩ mũrata na mũrata ũyũ wakwa rĩ tũreretwo hamwe na areretwo na single mother nĩ twatũire tũmũragia wĩiguaga atĩa ũkĩrerwo na single mother na rĩu ona kĩũndũ kĩu yahanĩte ka heal ndakona ũndũ tũkamũria no wohere baba wanyu tondũ nĩ amũĩ no na baba wao nĩ amũĩ no ndamũrũmbũyagia gũtirĩ ũndũ ekaga nake hĩndĩ ĩyo nĩ ugaga niĩ no ndĩmuohere tondũ nĩ thakame yakwa tondũ kotie ndingĩrĩ haha no rĩu as the time goes nĩ acenjirie mawoni make ona thaa ici nĩ ugaga niĩ ndikohera baba witũ nĩ ũndũ wa rĩu harĩ akinyĩte njitũ tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ anini thesi nĩ ugaga niĩ ndikamuohera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ agereire na mamu wao nĩ agereire mathĩna maingĩ rĩu
nä ekåragia å horo wa healing nä nguria atä rä rä nä batiä å kå muohera okorwo nä niä nä batiä å kå muohera after kå gerera maå ndå marä a mothe tå gereire na mamu witå. Thengio må no nä å gå cokeria thutha kahinda katarä kå raihu hamarä nä kä go gä cini kuma må rå ka kandara harä kiugo må tarania gwetirio iga å horo wa aciari angä monagia ciana ciao hihi na muno muno gäkä na ndikahå nä atumia muno nä o makoragwo hau nio manyita makona kaoru kau ga gukorwo magitigana hihi na muthuri mwana muri baba wao niguo mutumia kimwira tigana na athuri mahana kina kana mahana ona wakora mwiritu ucio akukura amenete athuri piu ginya ndakenda kuhika nona keke igakenda gutuika siko parent tau ota mami uguo nderete tondu ibata wa athuri kau ni kaundu gatari kega na kegari fati kwaririo atumia tondu ndirigwa muthuri ura mwana wake tigana na atumia ni oru ndirigwa muthuri na gutika igwika wakeri nä ngwenda gå coka njuge hena ciana ici mwiritu akiahikaga mwiritu ahika muciari mwiritu akiahika rä rä gä akagä ciana ta ithatå kana inya maketania na muthuri wake agacoka na ciana ciake kwä kwa muciari wake acoka na ciana ici ugakora rä baba wa mwiritu nä arahå ra mwiritu ucio nä å ndå wa ciana ici kana nä areka må ingataga na akamå kombore athi na ciana ciake kå rä aciari mahana å guo maingataga tå cåcå twao kana makena mwiritu acoke kwä må rå me na ndegä ndona nä kä gä atå mä te ume kuona nä kå ragåragagä rwo kå ndå kå rä kå koguo na ciari acio rä no nyende ona inyuä ta må tarani må marä rie thank you. Thengio må no reke tå tirihe ndereti itå å cokie ciå igä rä tå he Sofia kanya ga kuga kiugo kä a må thia å coke cokie icio ingä igä rä nä ngwenda kwamba kwaria å horo wa kuohera na emotions kana å ndå å cio no å thire thä inä waku maå ndå mangä matingä thira by themselves gä tå mi nä tondå wina maå ndå mangä å bindä two namo nä arä a å ikaraga nao koguo å ndå å rä a mwega må no makä ria nä kä o twä gå kå mä tambo-inä na nä kä o tå rehagwo gå kå kwa inoro nä getha he bata må no å carie a professional counselor agå teithie kå hä tå kä ra ruo rå u wekire atä ruo rå u wagereire warä kä a kå rå hä tå kä ra rä rä u kumanagia na hä ndä ä yo o toguo må irä tu å gä two wa mbui oria atä angä hota atä a kuohera aga kuohera we no gå tå ra nakä rä u å ndå å rä a å ngä kä å ria kä u wagweta naguo kä giä athuri hä ndä ä rä a å rona athuri hena bata må no ona ithuä tå menye athuri nä maratigwo nä atumia ao na magatuä ka kå rera ciana ciao marä kä marä aiki na å ndå å cio no må ritå no å ndå å rä a wä haha na må ritå må no ingĩenda kwamba kuga ndigano mahinda maingĩ ona ndimanaga na andå acio erĩ kaingĩ ndigano na ndaiga ũguo ona tuka njagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ ciana kaingĩ ndigano yumaga kuma kũrĩ andũ menja ya kĩhiko kĩrĩkũ we wĩ mũtumia ũgathiaga ũkaheagwo ndeto nĩ atumia ũrĩa mareka na athuri ao na wĩ mũthuri ũgathiĩ ũkaheagwo ndeto no icio nĩ ciao cianyu rĩ we wĩ mũthuri ũngĩrora mũciĩ waku rĩ wambe ũrore ndahikanagia nĩkĩ ũcoke umenye mũtumia waku na ũmenye mũthuri wao ũhoro ũcio wothe nĩ weka atĩa thĩna ũcio wothe wĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu nĩ ũgwĩka atĩa niĩ nĩ njugaga na ngacokeria Ngai ngatho angĩkorwo njikarĩte mĩaka 34 na mũtumia wakwa rĩ rĩu nĩkĩ we ũngĩũka kũnjĩra itoĩ hatirĩ thengio mũno Maria tũrĩkĩrie nĩ ũrĩ ngiuga rĩ ũrĩ ngiuga as much as nĩ tũrenda ciana gũkorwo twĩna aciari erĩ kana nĩ wega ũguo ingĩenda rĩ maũndũ mangĩ nĩ kwĩrehe merehaga na tũngĩ kwenda gwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũciara mwana na harafu mwana ũcio mũrute kwĩ baba wao ũtũre ũngĩginyanaga nake koguo nĩ something somewhere must have happened kinya rĩu we ũkoya moko na igũrũ ukona rĩu ndũngĩikara hau nĩ either we ũkue kana mũthuri ũcio waku akue kana something nĩ mũrona ũrĩa kũrathiĩ at one point kairitu gaka kaiga nĩ mareretwo na mũiritu no ni mbere yo ni ona ndũkũhafu kũhenia mwana waku atĩ baba wao nĩ agũthirwo nĩ kĩrori tondũ rĩngĩ ona ũraumire mwana ũcio waku mũndũ mũgima kwa mũndũ ũcio mũikarĩte 17 years irĩ ndũrona hena mwana mũgima so ndũkũnid kuga atĩ ona mwana ũcio no ere mwenyewe mimi nitabaki hapa kwa dadi majenzi ma tũrarera thikũ ici rĩ nĩ atĩa matoi at some point ona mũndũ no emĩrigo necokie kwa baba wao ona if the worst comes to the worst aciari angĩ aingĩ matiendaga responsibilities atĩ ona wĩ kũu kwa mũthuri ũcio
mamu wao no wekena ona school fees no wekena asiana ici nĩ cionaga you don't have to explain some things to them tareu ugakora mwana ona nĩ akinyirie 31 years na dareda undu ukamwiraga atiriri mam nowadays hakuangiwa mama kama wewe na mimi ningependa msichana kama wewe kuringana na uria onete murite thina na ciana kana muiritu ukona ona ni aninire ringi 27 na ithu twahikaga twituiritu tunini tutiamenyaga eri onete at 20 at 24 you have 2 kids at 33 no we muhukuna we ona ni wina ciana ithatu na we mute so that is ona ni meda ku focus more ni monete uri oreretwo maramba maka focus makamenya uyu no usianyuaga takitwa ingira kirafu uyu ekaga atia they are responsible people you don't have to tell them anything koguo ri ciana ici turarera ri thiku ici ri ni njugi onoguo mutarani aigate by the end of the day kirathimo gikoragwo na itheri titukirega kirathimo na tutiraiga no mwana ucio nigetha athomithio ni mamu wao na githina kiu giothe tondu baba ucio akirio hau na ndari ari ha school fees ikaregwo ri at some point you know to get guy for all of us tondu tokinya arathimo ni ithe dinarega riu ndakiuga atiriri ngai igwire ciana cia singo citha tondu guo ni no guo ingiuga Thengi muno Sofia na thengi muno Gabriel Maina na genera tumana thini wa studio ni ndo agutikira gwikara na ithue nigetha twariririe ndereti twa muthenya muthingi ni gihingo ikijeta njeri wa kama utafarira nireke twaranire Litwa ni Daktari George Washiuri na ndihaha gikurehera Ushindi Gardens na Ikuru Great Oasis na Nyuki kuria Kimuka Gongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiden twihaha ni undu waku Sherera the Nairobi Hospital ni undu wa urigiti wa gikiro gia kimabũrũri twina marigitari na nurses mohegereire makiria ma 650 aria makuheaga motungata ma mwanya matangiringithanio hamwe na biplane cath lab ya mbere urigiti wa ngoro na nerves oho ni tuheanaga motungata ma gucenjia higo na thogora mubashirire motungata ma gikiro kia iguru ma CT na MRI maria marakuruhania AI na brachytherapy ya cancer ya muthiori center shito ithathatũ cia outpatient citigagĩrĩra ni waheo urigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka hũra thimũ 0703-082-000 The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia.
people come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njoe ne onyendete. Onyendete ta kioguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta uraihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Munini kana munene no ake muciurio tuire wiririirie na thogora mubashirire. Uteithio witu wa kimbeca wa 105% urarugamirira down payment. Ni ihinda ria gwaka kiroto giaku na mortgage ya thogora mubashirire kuma KCB. Tuhurire thimu 0711 087000 kana ucerere www.kcbgroup.com/mortgages umenye makiria. KCB, for people, for better. Kama dia tulie sherehe Dehaha sherehe ko nanere ni mugithi special wa Inoro TV Easter Sunday mweri 20 hario guo Icon Garden Kenyatta Road. Mugithi ukambiriria thaa 4 cia utuko mpaka chena kuingira mwagoyo no magana matano tuoyaga tukona na tuithuothe Rwembo na ruo watatu Gathe wa Njeri aingire kiharo Dr. Eddie Gathenge na kiatutwarithia wega matu-ini ni gwitũ ithuothe no nginya tuka Igosho na kio ni mwaki igitongoretio the king of Kigosho Ngaroya Junior Semania nanie kehiki wa Karede wa Deithi nani ngetwo Jonathan Gikonyere kuma India and of course ugathakirwo thimbo ni mundu ugwitwo DJ Mark George Msapere nani mwingine wewe mwagoyo tutokerefe ginya gokie KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, which is a brand trusted by employers locally and internationally. We train highly marketable courses in engineering, journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, business, short courses and driving. We take pride in providing quality education, state-of-the-art facilities, comprehensive programs, top-notch faculty, career support and vibrant campus life. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga ni atia kurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ceceni ya Inoro TV.
Auria ngukwirite mwiroreri kiriko ni thire mohoro ma Inoro thaa 3 marambiriria riu na marambiriria haha na noho twitirihira mohoro maya tulikorwo na mugeni Dagitari Peter Mbae wa kuma kuria county ya Naikuru ica ikuhe erega gukorwo ari murugamiriri wa ruhonge rwa uruti wira kana ukinyaniria wa tarafarira cia thirikari kiamukire ngeithi kuria guothe uri we uri thini wa bururi wa Kenya ona wewe ja ya bururi kama wa Kang'ethe agikunyita ugeni mohoro-ini maya ma Inoro thaa 3 na Kelizi Wangari ni wociorona hau TV-ini yaku akiaria na njira ya moko kana na cieko mohoro marambiriria haha na noho marerekirira maria tukuhariri Inoro thaa 3 Gavana wa Matangi kuhithukirwo ni EACC indi arauga ni kuhurwo arahurwo kiuteti. Gachagua kuga muoyo wake wi hatikaine na kuria aheo ugitiri muiganu. The reality is that you retire a debt of 6.8% with a debt of 10.3%, and then you clap and you want the whole country to be closed for people to celebrate. Dede Nyoro kuruta thirikari mahetia muramatire-ini wa utonga wa bururi. Order number 1 is the CDF and GAV. Order number 2, CDF and GAV. Order number 3, CDF and GAV. Order number 4, CDF and GAV. Tomorrow come with your sharpest knives, your sharpest tongues, and your harshest language if you wish to talk to your former colleague John Badi. Na abunge gutetia gucirithirio gwa kigina kia matura. Karibu sana. Thutha wa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi gwikinyia wabici-ini cia ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC niguo kwandikithia ndumiriri igie gukuruhanio na uhuthiri moru wa wabici hamwe na mbeca cia muingi wa Matangi arauga riu ni kuhurwo arahurwo kiuteti. Maabitha a EACC matharekeire gwake na kwahithukio ciringi milioni 13 nyumba gwake. Mwandiki wa mohoro Muthoni wa Wanyeki na ripoti ino. Maafitha ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC mahofaneirie mucie kwa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi kiroko kia umuthi mari na muoroto wa kumuthuthuria agikwirwo kungumania mbeca cia muingi. Ndumiriri-ini iria erekereirio ni ruhonge ruru rwa EACC maugite wa Matangi arakuruhanio na ungumania wa bilioni 1.5. Ndumiriri ino ekiuga muigana wa ciringi milioni 13 ni ihithukirio mucie gwake. Thutha ucio magaririo nginyagia wabici-ini cia ruhonge ruru mucie-ini munene wa Nairobi hamwe na maabitha ngiana na thirikari-ini yake aria ni hamwe na Peter Njoroge Ndegwa uria ni mwandiki wa county, ma-CEC meri na maabitha angi anene thirikari-ini ya Kiambu. Thutha wa mathaa matano mbere ya ruhonge ruru rwa ungumania
Kimani wa Matangi nĩ arekereirio na agĩa na kahinda ga kwaranĩria na arũmĩrĩri ake arĩa makumwetereire nja ya wabici ici. Kũringana na wa Matangi, thitango ici nĩ cia kũmũhaka ndoro na ndagũtiga gũtungatĩra mũingĩ atĩra. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ gũkũ especially andũ aitũ a Kiambu uma mũbango kũbangĩtwo wa gũthararia thirikari ya Wamatangi tondũ twĩ na thũ cia gĩsiasa na ndĩmere gĩtĩ gĩa gavana kĩheanagwo nĩ mũingĩ mũndũ athurwo. Koguo gĩtĩ kĩu mũndũ ũrĩa arenda gĩtĩ kĩa gavana oke kwĩ mũingĩ wa Kiambu atiga gũthiĩ kwĩ EACC na kwĩ borithi cia nguo cia blue na kwĩ DCI na andũ arĩa angĩ. Kimani augĩte nĩ kũhũrwo arahũrwo kĩũteti kuona kũrĩ na mũndũ mũnene thirikari-inĩ ũrĩa atahithũkĩtie nũ amwĩrĩire no nginyagia rĩtwa rĩake rĩthũkio maitho-inĩ ma Kenya. Niĩ ndĩmũhũrĩre thimũ nĩ mũndũ ũmwe mũnene akanjĩra we onongo nĩ ũkũrĩkia gĩtĩ ũkarĩkio hakĩtwo mbiro na ndoro ndũkahota kũmenyekana na koguo tũrĩkanĩre kuma hau niĩ ndoiga angĩkorwo nĩ wĩra ũratura andũ ũrĩa ndĩrarutĩra andũ Kiambu ngũruta maita merĩ mothe tũraruta. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũthoni wa Nyeki. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua na governor wa Trans Nzoia George Natembeya marauga mĩoyo yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. Atongoria aya erĩ marorota thirikari makiuga maranyamario nĩ kũruta ũtongoria wa President William Ruto mahĩtia. Rigathi nĩ andĩkĩire mũnene wa borithi agĩtarĩria mageria karũndo ma kũmũraga kumana na itharĩkĩra iria akoretwo agĩtũngio magongona-inĩ matiganĩte hamwe na hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti kuma rĩrĩa mũnene wa borithi eheririe ũgitĩri wake. Nake gavana Natembeya aroiga ndarĩ na mwĩhoko ona hanini na honge cia ũgitĩri. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Igikaya eragwo nĩ nũme na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ arekereirie mũkayo wake o rĩngĩ akiuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ kumana na mageria ma kũmũraga na tharĩkĩra iria akoretwo agĩtũngio magongona-inĩ matiganĩte. Rĩu arenda mũnene wa borithi Douglas Kanja Kirosho gũtacukia makinya ma naihenya hoka nĩ ũgitĩri wake wa bamĩrĩ yake arũmĩrĩri yake hamwe na indo ciake. Oigĩte ũndũ o wothe ũngĩmũhanĩkĩra mũnene wa borithi nĩ ũgũcokeria mũingĩ na thĩ yothe ciũria. Marũa-inĩ make kũrĩ Kanja amwĩrĩte arĩ na ũigĩrĩrĩki wa gĩgatiba na hamwe na mawĩra make nĩ kũgitĩra mĩoyo na indo cia Akenya othe. Ĩndĩ hoka nĩ mageria ma kũmũraga na gũtharĩkĩrwo gũtirĩ nganja nĩwe ũratwarithia na mbere wĩkinaĩ na mbara. Aririkanĩtie mũnene wa borithi wabici yake gathĩkĩtwo gatiba-inĩ na makĩria wĩyathi ũrĩa rũhonge rwa borithi rũhetwo. Amwĩrĩte ararĩanĩra na arĩa manyitĩte bũrũri mĩgwate makĩenda gũteanĩria mũtaratara wa watho thirikari-inĩ ĩrĩa ĩtete mwĩhoko wa mũingĩ. Rigathi erĩte Kanja ndakae kũriganĩrwo atĩ atungatire ta mũmbunge wa Mathĩra kuma mwaka wa 2017 nginya 2022 thutha ũrĩa acagũrirwo tigiti-inĩ ũmwe na President William Ruto na agĩtungata ta mũnini wa president wa kerĩ kuma tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 o nginya rĩrĩa ahagũrirwo mĩthingi-inĩ ya maheni nĩ andũ arĩa Kanja oĩ mabangire mũcoro ũcio. Erĩte Kanja nĩoĩ wega na nĩ ũhoro ũrĩ mũingĩ-inĩ atĩ cira wa kũhagũrwo gwake ũrĩ igoti-inĩ. Oho akamuorota na kũmwĩra eheririe ũgitĩri wake arĩkĩtie kwarĩra mũcoro na mũbango wa wĩkinaĩ nĩguo ikundi cia imaramari nyitanĩire na borithi na honge ingĩ cia ũgitĩri ihota kũmũnyamaria na ikoretwo igĩkinyanĩria mũcoro ũcio. Rigathi aririkanĩtie Kanja mageria ma kũmũraga hamwe na mũtarĩki 28 mweri wa 11 mwaka mũthiru igongona-inĩ rĩake harĩa mathiko itũra-inĩ rĩa Bibilioni mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Oho igĩte gũtirĩ makinya marĩ maratacũkio thutha wake gũtharĩkĩrwo magongona-inĩ mangĩ matandatũ hamwe na itũra-inĩ rĩa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, igongona-inĩ rĩa mahoya kanitha-inĩ wa St Peter's ACK taũni-inĩ ya Nyeri, taũni-inĩ ya Naivasha, itũra-inĩ rĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa mũtumia wake arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya, na itharĩkĩra rĩa ica ikuhĩ kanitha-inĩ wa PCA Mweki kaunti-inĩ ya Nairobi. Oho oigĩte kũrĩ na njama ya gũtharĩkĩra mĩciĩ yake mwena wa Munyoro na kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa atetetie kũrũmagĩrĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ maabitha marĩa kwĩrwo nĩ a rũhonge rwa ũgacerũ. Mwaria wa borithi Mũciri Nyaga agĩcokia oigĩte kumana na mateta ma Gachagua megiĩ ũgitĩri
aratarwo kubangana na maabitha a borithi kĩro-inĩ ciothe rĩrĩa angĩbatara ũgitĩri makĩria, na akamenyithagia borithi o gatene ciĩgiĩ mĩthiĩre yake na mĩcemanio ya mũingĩ nĩguo gũteithĩrĩria kubanga ũgitĩri wake. Nake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya arauga ũgitĩri wake ũrĩ hatĩka-inĩ na ndarĩ na mwĩhoko na honge cia ũgitĩri rĩrĩa aragagio kumana na mĩrũgamo yake ya kũruta thirikari mahĩtia na gũtetera ũrũmwe wa rũrĩrĩ rwa Abaluya. The powers that be are not very happy with what I've been saying, especially the shortfalls, the shortcomings in government, and also my stand on the Luhya community, the unity in terms of our politics. Hĩndĩ oyo abunge arĩa megiritanagia na Gachagua moigĩte bũrũri waya kũrika harĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2007 kumana na tharĩkĩra cia kĩũteti, makĩenda Gachagua agitĩrwo na ũgitĩri wake ũcokio o rĩo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua augĩte me hamwe na atongoria angĩ marĩ mĩbango-inĩ ya kũmba ngwatanĩro ya gũkainũkia President William Ruto. Makĩaria marĩ igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Machakos, atongoria nĩ makũmithĩtie kĩrĩa marauga nĩ mũtugo wa kũguoyohia andũ arĩa marĩ na mũrũgamo ngũrani na wa thirikari, ũndũ ũmwe na mũingĩ kũimwo wĩyathi wa kwĩyaria. Gathoni wa Njihia nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua, mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mutongoria wa DAP-K Eugene Wamalwa nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũtungatĩri Joseph Kitenge kaunti-inĩ ya Machakos. Atongoria aya makĩorota kĩrĩa marauga nĩ thirikari ĩtarĩ na mwerekera na itaiguithanĩtie na mabataro ma mũingĩ. A nation gets developed when the leader of that nation puts the national interest ahead of commercial interest. That is the answer. Uongoze Kenya, hapana weka biashara kwake. Kidu kiweka biashara tunakwama. We have a responsibility, Bishop, also to give hope to our people. If we are guided by the principles and values under Constitution 2010, then there will never be political killings. There will be political tolerance. And people, men and women, will bring out the best in them without fear. When you bring policies that are not properly researched, you are gambling with the life of a nation. You are gambling with the development of a nation. When we had great leadership, a leader called Mwai Kibaki, we saw good leadership under these great leaders. We saw good policies that transformed our country. Maugete no marathiĩ na mbere na gwethagathaga kũmba ngwatanĩro ĩrĩa kũringana nao ĩkarehe kĩhonia kũrĩ bũrũri. Tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, na huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Rigiji yako hapo jikoni ndio na chora maneno. And I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. Moretie kanitha ĩkorwo ĩrĩ maitho ma mũingĩ na ĩgateithĩrĩria kwanĩrĩra thirikari hĩndĩ ĩrĩa yothe yogoma. We have a responsibility ourselves as the church to stand for the people of Kenya. Parliament has been captured. The opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya unless the Church of Christ does so. Kwa hivyo, wachungaji wetu, you have to step in that role. Let the church be given its space. Let the church breathe. Because we have some people who are trying to suffocate the church with different things. Kanisa ipatiwe nafasi, i-breathe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ arutĩte mahĩtia mũramatĩre wa President William Ruto wa ũtonga o ũndũ ũmwe na wonjoria wa Kenya, akĩnyitĩrĩra atĩ maũndũ maga gũcenjio, Akenya aingĩ nĩ mekũrika mũkuru-inĩ wa thĩna tũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ.
Ndindi arauga ati nĩ ikinya rĩtarĩ na umithio kuongerera Akenya mũrigo wa magoti o mwaka tondu miaka iri ya kugerera barabara ino ndikoretwo na umithio uronekana ona nĩ gũkunderia ikunderetie kĩondo kĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti. Ũhoro ũyũ tũkũheo makĩria nĩ Waweru wa Nyambura. Mweri ũmwe kuma arutororo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri, kĩmwe gĩa iturwa iria cikoragwo cirigicĩirie rũgĩo rwa ikonomi ya Kenya, mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ acokete na ndereti ĩrĩa akoragwo aithĩranĩtie makĩria ya ikonomi, rita rĩrĩa agĩcora mbica ya materetha na matirũka ma matua ma thirikari na ũrĩa mahotometie ikonomi. Ndindi augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcora mũkuru ũrakũrĩkana wa ũteti na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, agĩtara Akenya maikarage marĩ maitho nĩguo matige gũtahwo meciria nĩ ciĩranĩro citarĩ bajeti-inĩ. If what you want to achieve, for example, is roads, if what we want to achieve as a country is healthcare, if what we want to achieve is in education, then just follow the budget. Go check how much has been allocated. And therefore that will speak more than the words. Rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna yerekeire kwambĩrĩria, Ndindi thengia ya kũnyita mbaru mbunge-inĩ ya bũrũri mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio mendekithia ma kuongerera magoti rungu rwa thirikari ya President William Ruto, rĩu augĩte atĩ nyongerera ĩno ndĩkoretwo na umithio wĩna kĩene, no na kĩrĩa ĩkĩte nĩ gũtunyũkithia Akenya aingĩ ũhoti wa kũgũra na gũthararia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Why is it that the revenue growth in Kenya never noticed Finance Bill of 2023? That the graph, if you are given a graph without labeling, you will not pinpoint those 2 years. You will not see them. Because the revenue never changed other than the ordinary changes that it usually has. No na thĩna mũnene nene wa wonjoria ũrĩa ũgũmĩire bũrũri kũringana na mũtaaramu ũyũ wa ikonomi nĩ mathirĩ. Thirikari ikoretwo na matua mena ũtingiaru ma ũramati wa mathirĩ, kwa mũhiano gũkomba thirĩ wa njoherera cirĩ igũrũ kũrĩha thirĩ wa Eurobond nĩguo thogora wa dola ũkĩringithanio na ciringi ũgũagũe, no nĩ ũndũ warikirie bũrũri mathirĩ-inĩ ona makĩria. The reality is that you retire a debt of 6.8% with a debt of 10.3%, and then you clap and you want the whole country to be closed for people to celebrate. I'm provoking all of us here. I mean, Kenya is for all of us, and we need to speak these things as clearly as they ought. Rĩu bũrũri ndũrĩ na wĩki tiga kwaria na arĩa ũkombete nĩguo maregaregerie mawatho na mĩtaratara ya marĩhi, ũndũ ũrĩa Ndindi anyitĩrĩire atĩ ũroka na thogora waguo. Kiumia gĩũkĩte President erĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ ya mũthemba ũyũ bũrũri-inĩ wa China. Ndindi ahinyĩrĩire atĩ bũrũri ũrĩ na mweke wa kuma irima-inĩ rĩrĩ na njĩra ithatũ iria ciagĩrĩire gũtacũkio na ihenya mbere ya mahinda kũhĩtũka. Njĩra ya mbere nĩ thirikari yendie ũigithia wayo kambuni-inĩ iria cithondekaga baita ta Safaricom. Ya kerĩ nĩ gũthondeka rĩera rĩa wonjoria na kũhe aigithia mawĩra marĩa thirikari ĩragiginyana namo ĩndĩ no marutwo nĩ andũ angĩ. Nayo njĩra ya gatatũ, we can cut the government into half across everything. Government, if government is a loaf of bread, you can cut it by half. All the resources of government, you can cut it by half, and my grandmother will not notice. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro na ataaramu matiganĩte a wonjoria manyitĩrĩire atĩ ikonomi ya bũrũri wa Kenya yaga kũramatwo na ũgĩ, andũ aingaingĩ maya kũrika mũtondo-inĩ wokĩa tũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. No ũgwati ona makĩria nĩ uge wao wa atĩ bũrũri waya gũkarĩkĩrĩra ta Sri Lanka kana Ghana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio mũno Waweru wa Nyambura. President William Ruto aroiga ndekũhahũrwo nĩ inegene rĩrĩa wathani wake ũratũngio, amu arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũruta wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Akenya mbere ya ihinda rĩake gũkinya mũthia mwaka wa 2027.
Akiaria mathiko-ini ma uria wari minister oduma na mubunge wa gicigo kia Chepalungu John Koech thini wa county ya Bomet, president nerire aria maramukirira matikariganirwo ni gwibanga gukarugamana nake irebe-ini mwaka wa 2007 ihinda riria ahetwo kiwatho ria wakinya muthia. Wangui wa Mwangi niwe wina ndeto ici yake mwenda zake. President William Ruto mwena atongoria gikihiria uteti magomanite gicigo-ini gia Chepalungu kaunti-ini ya Bomet kugira uhoro uria wale mubunge wa gicigo giki na minister mutigaire John Koech. Mimi ni mmoja ya wale kwa mara moja ama nyingi nilipata kuzungumza naye, na kila wakati ulikuwa ukizungumza na mheshimiwa Koech hakosi jambo ya kukuambia. Na tondu haria ateti no nginya uteti utate ndeto ciegie mbukirira iria utongoria wa President Ruto uratungio ni itenderetio uhoro uria president ateaneirie kiuga we kiria kiramumakia ni kibarua kiria agereirwo ni a Kenya. Ule mzee aliongea hapa, aliongea vizuri sana kuhusu kelele ya siasa. Wewe rais umetoa mwelekezo, umetuambia sisi kwa watu ya security, we want a country that has order, law and order. Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya, na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027, na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua. Akiaria na rũthiomi rwa Kalenjin, president augite we tiwe wa mbere kunegenerwo kuona ona aria mari mbere yake no matungirie uregani no gutire weherire mbere ya ihinda riria ahetwo kiwatho gukinya muthia. Wasiongee tu hivi, they must have a plan, and that plan must be better than mine. Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema, so usikue na wasiwasi. Gukorwo mutigaire Koech arakuire kumana na ndwari ya ihinda iraya ni undu president ahuthirite kuhurira ndebe mubango wa marehi ma urigiti wa SHA, akiuga itanya riaguo ni kwaura Kenya mirigo ya biru cia thibitari. And this is the commitment I made to the people of Kenya, ya kwamba tutafanya universal health. Sio wale wako na uwezo na kazi peke yao wanakuwa wagonjwa, kila mtu anakuwa mgonjwa. Kwa hivyo lazima tuwe na mpango ya serikali that covers everybody, ambayo inafikia kila mwananchi. Na ndio sababu umeanza kuona tofauti. Wale 80% ambao hajawenda hospitali na wakalipiwa na bima yoyote, sasa wameanza kulipiwa na bima ya SHA. President no acokeirie atongoria guku Bomet ngatho ni gutia mutigaire na kuiga thayo igongona-ini riri, undu uria wikirite ciuria cia kai kuma na maundu mekwirigirirwo gwikika. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui wa Mwangi, riboti yaku niyo gutuha ihomu karia mbere mohoro-ini maya ma Inooro thaa ithatu. Mweroreri ndugathie haraihu. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahale kwa boka walimwe
na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigotho ni cio ikare nikavagara ngima na samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara murioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. Kimamo kiega tips ekothuthuria waku ministry-inĩ ya mĩgũnda nĩguo gũtigĩrĩra mwendia nĩwe mwene ũmenye kana mũgũnda ũrĩ na ngucanio na ũtuĩrie kana harĩ na kĩgiria o gĩothe gĩa kuga mũgũnda ndũkendio. Mũnini kana mũnene no wake mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Niweharĩirie gũtua kĩrĩa wendete karia yaku. Aberdare Technical College tũrathondeka rũciaro rwa onjoria na ataramu. Wĩyandĩkithie o rĩu intake ya April May 2025 harĩ kothi cia hospitality management, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical engineering, plumbing, automotive, fashion design na ingĩ nyingĩ. Kwĩna hostels, igeranio citũ nĩ hĩtũkie na marĩhi ma bithi nĩ mabacĩrĩre. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tuhurire thimũ 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies.patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini. Ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate. Nicio turiaga, nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Abunge nĩ maheanĩte mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o ya bunge wona rũhonge rwa kĩgĩna rwaga kũrekereria mbeca cia NGCDF makiuga thukuru irorete kũhingũrwo na nginya rĩu matiũĩ mekũhe arutwo kĩ arĩa makoragwo marorete kĩgĩna kĩa basarĩ igũrũ. Abunge aya mahoreririo nĩ Speaker Moses Wetangula ũrĩa ũmerire mũthenya wa gatatũ nĩ makagĩa na gĩikaro na Minister wa kĩgĩna John Ibadi nĩgetha mamũrie ciũria iria ciothe marenda kũmenya ciĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ. On CDF, but Mr. Speaker, we have less than 10 days before the schools open. The kids, they are going to go back to school without bursaries. I've been in this house for many years, Honorable Speaker, and I want to confirm this is the worst year in terms of release of NGCDF resources. The worst. What NGCDF is to the people of Kenya, not to members of parliament. These members of parliament will still earn their salaries, will still go about their representation and oversight work. Order number 1 is the CDF and GAV. Order number 2, CDF and GAV. Order number 3, CDF and GAV. Order number 4, CDF and GAV. So let me now ask you members to
cool down. Let's get to our business. And tomorrow come with your sharpest knives, your sharpest tongues, and your harshest language if you wish to talk to your former colleague John Mbadi. Tafarira ya thirikari ya kaunti ya Murang'a igie kugacirithia ugima wa mwiri kuri muingi na njira iria yoikaine ta Kang'ata Care riu ehutitie family 40,000 aria meyandikithitie. Na ta uria Victor Kinothia aratariria motungata rungu rwa tafarira ino riu ni mandandukite kuma thirikari ya county yekiranira ngirimiti na kambuni imwe ya insurance goko bururi-ini aria meka uhiki na aria maheo ciana wi Murang'a kae ni uriheagwo mbeca i. Njira imwe thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata ikoretwo igika hari kugacirithia ugima wa mwiri wa muingi ni kuheana kandi cia kurigitwo rungu rwa mubango wikaine ta Kang'ata Care. Nginyagia riu family itanyiheire 40,000 nicio igunikite rungu rwa mubango uyu kuria motungata mandandukite kuma riria thirikari ya kaunti yekiranire ngirimiti na kambuni imwe ya insurance guku bururi-ini. Kang'ata Care iteithagiriria ugima wa mwiri mundu athii thibitari ni athondekagwo nayo, ni athondekagwo maitho, ni athondekagwo magego na mirimu iyo ingi, na on top of that ni turi welfare package na ikoragwo ya mundu angiheo kana na ni ari kandi ya Kang'ata Care, mundu angiko hiki na ni ari Kang'ata Care ni ateithagio ni kandi iyo na ciringi 10,000. Aria meko hiki na marikitie kwiyandikithia rungu rwa tafarira ino maraheo ceki ya muigana wa ciringi 10,000 na nginya aria magia ciana kuria tucereire Jane Muthoni kuma mwena wa Ngoi-ini Kangima makiamukira kiheo kiao. Ni tweciririe uria tungiaruhia kihiko giki gitu na muthuri wakwa Stephen Chege. Ni twakiruhirie mweri wa 11 mweri 24. Na tuthiete wega kuma ria twekire uhiki tucoke thutha hanini kuma ria twahikanirie nake ni twatũranitie nake o wega twina miaka 67 kuma ria twekirio kuma ria kuhikania ni miaka 68. Endwa yeri maugite maikaranitie kihiko-ini kwa ihinda ria makiria ma miaka 50. Twahikanirie mwaka wa 77 na mutumia wakwa Jini Wanjiku na twaikaranitie wega kuma kahinda kau gothe nginya turakinyirira kweruhio hiki no uragithii wega na tuhetwo ciana 5 ona riu no twikarite na thayo na mbeca tinyoneki muno kwina mathina maingi andu maingira kihiko-ini ningi mahoya matwike a guteithania muthuri athukuma akaoka makagaira nyumba mutumia nake taguo no gutikagete kwi mbeca cia muthuri na cia mutumia tutwike gukua majukumu ma micii itu turi hamwe tuthomithie ciana turi hamwe muthuri ari ha fees mutumia nake akagura uniform na nigetha micii itwike ya kurugama. Mangi mandanduritwo ni tafarira ino ni family kuheo 100,000 mumembo mwangikua na family iria ina murutwo akaheo 25,000 muciari angikua. Ngiribotera Inooro TV kuma Ngoi-ini Kangima kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na riu reke tuhiuke kuria thoko-ini tumenye uria gwatinda. Thoko ni thutha-ini. Akenya gikiro gia thi ni maikitie ihoya kuri thirikari yambike mubango wa gutigirira ona ni magunika na nyumba cia thogora wa thi ta aruna ao aria mena mishara. Makiria hindi ya githomo kigie nyumba cia thogora wa thi mwena wa Embu, Kenya ya ni moritie thirikari imanyihirie thogora wa nyumba ici na oho yongerere ihinda ria guciriha kuona kioneki kia mubango uyu kiari kuguna akombori mbere ya aria mehotete. Ona kuri uguo Akenya amwe ni monekete kuiganira na uria waki uyu wa nyumba ici urathie na mbere makiria uria cienjarie na oho ningi gukorwo kwina ugitiri. Riu no nyende kugura nyumba imwe guku ya bedroom imwe tondu ironeka ina thogora mwega, ni ironeka ikiendio na thogora mwega
na nĩ nyũmba njega ina security njega maundu mayo nĩ mega mothe. Nĩ tũingĩrĩte kĩhinda gĩa kwenderia andũ na nĩkĩo kuma ũmũthĩ mweri 15 nginya mweri 18 mweri wena nĩ tureta andũ othe a Embu moke site-inĩ nĩguo na mũndũ one nyũmba icio halafu arĩkia kuona register na Boma Yangu platforms. Mũndũ wothe nĩ Mũkenya nĩ aretĩkĩrio kũingĩra Boma Yangu provided wina miaka 18 na you have ID or passport. Na kwa hivyo tunaomba wananchi ambao wangeweza kuoccupy hizi nyumba waweze kujisajili kwa Boma Yangu hapo ndio waweze kuelekezwa vile wataweza kusave ndio waweze kupata hizi nyumba kwa urahisi. Arĩmi amwe a makadamia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetetie itua rĩa thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi ya kũrũgamia wendia wa makadamia nja wa bũrũri marĩ makoni makiuga atĩ ũũ nĩ ũndũ ũkũhotomia ũrĩmi ũyũ. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa minister wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe kuga atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria wendia ũyũ twarithio ũrĩa ũkoretwo kuona atĩ makadamia maingĩ matithiaga bũrũri-inĩ wa China ĩndĩ mathiaga mabũrũri mangĩ na akoiga maga kũrũmbũiya ũgũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ. Ũhoro ũndũ ũrĩa seneta wa kaunti ya Kirinyaga Kamau wa Mũrango akararĩtie akiuga bata mũnene wa mũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mbeca no ti ciĩranĩro ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Mũrũgamo wa thirikari wa gũthio na mbere na kũrũgamia wendia wa makadamia nja wa bũrũri matarĩ makonyore nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na gũtiga ciũria nyingĩ kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ ũrĩmi waiya kũhotoma. Kenya looks after Kenya's interests. And the truth of the matter is that the Chinese macadamia industry is growing very fast in China. Na inasapotiwa na serikali ya China. Na inataka hiyo makadamia yote si China wanatumia, inaelekezwa China ndio iuzwe Amerika soko yenu. Arĩmi amaugĩte atĩ bata wa mũnene nĩ kuona atĩ mbeca cia makadamia nĩ ciamakinyĩra na nĩgetha magĩe na bata wa ũrĩmi ũyũ. Ĩndĩ Minister Mutahi augĩte atĩ thirikari nĩ ĩramenya nĩkĩĩ gĩtũmi gĩa kũhinga thoko ici na mũno makĩria nĩ kũgitĩra mũrĩmi. When you see us telling these people we don't want you to export this thing, we know what we are doing. We know what these Chinese are trying to do. Na hizi makampuni inakuja kununua sio tu ati ni watu wa kawaida. It's a plan, long-term strategy. Arĩmi a makadamia makĩonania kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩa thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi rĩa kũrũgamia wendia makiuga atĩ thogora waiya gũcoka thĩ wona thoko cia China ciahingĩrĩrio. Our deputy Kithure Kindiki aethirwo akĩkorwo akĩthetera arĩmi baethirwo bakĩrĩ waka kĩndũ kĩrĩa bakũrutana mũndani like makadamia na ngoroco ciethirwo ikĩthondekwa na bei mbega kenda nginya mũrĩmi wa nthĩgũrũ ethirwo akĩgwata kamũkega. Makadamia nĩ tuo tũrĩmaga kwoguo bora nĩngĩ bwa thirikari nĩ mongere ngandamia nginya process ya kũrũbambia na tutwane kĩndũ kĩega tandũ abara makũrĩba mũrĩmi kĩndũ kĩnini Mwana abuto kwa na mbeca nini. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate akiuga atĩ kũhingĩrĩria agũri aingĩ nĩ ũgwati kũrĩ arĩmi. Ibinda nĩ ikinyu arĩmi metĩkĩrio kwendagia indo cia kũrĩa marenda. Mũndũ obe mbũriage kũrĩa arona kuona nyeki. Tondũ ndũngĩnjĩra ati mũrĩmi wa ngandamia no werirwo ati no nginya ũtwarĩre gĩtonga ngandamia ikonyorwo nĩketha ibote gũkorwo ikĩendio na kuna thoko ya nja nginya China iragũra ngandamia wegeirwo na makoro. Iganda imwe cia ũkonyora makandamia nĩ cianjĩtie kũhingwo kumana na mũrũgamo ũyũ ĩndĩ thirikari ĩkĩonania kwaga kwĩrira. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Rĩu reke tũng'etio rĩa mathogora ma indo ngũrani mahana tũgĩterefoni Werũ wa Mwangi. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ tũgũcera thoko-inĩ ya Kĩrũgũ ya Kirinyaga, Chuka Tharaka Nithi na Nyamakima kaunti-inĩ ya Nairobi. Mboco mũthemba wa mwezi moja thoko-inĩ ya Kĩrũgũ ya kilo ĩmwe rendio ciringi 125,
na thoko-inĩ ya cuka kiro 1 kendio ciringi 150. Mboco muthemba wa Mwitamania thoko-inĩ ya Kirogo ya kiro 1 rendio ciringi 120, nyama kime kendio ciringi 150, na thoko-inĩ ya cuka ikendio ciringi 150. Mboco muthemba wa Yellow Beans thoko-inĩ ya Kirogo ya kiro 1 rendio ciringi 200, nyama kime kendio ciringi 160, na thoko-inĩ ya cuka ikendio ciringi 200. Mboco muthemba wa Irimũ thoko-inĩ ya Kirogo ya kiro 1 rendio ciringi 130, nyama kime ciringi 150, na thoko-inĩ ya cuka ciringi 150. Nayo mboco muthemba wa Rose Coco thoko-inĩ ya Kirogo ya kiro 1 rendio ciringi 150, nyama kime ciringi 170, na thoko-inĩ ya cuka ikendio ciringi 150. Mboco muthemba wa Nyayo thoko-inĩ ya Kirogo ya kiro 1 ciringi 150, nyama kime ciringi 150, thoko-inĩ ya cuka ikendio ciringi 175. Thoroko kiro 1 thoko-inĩ ya Kirogo ya ni ciringi 150, nyama kime ikendio ciringi 150, na thoko-inĩ ya cuka ikendio ciringi 140. Njahi kiro 1 thoko-inĩ ya Kirogo ya ni ciringi 160, nyama kime ikendio ciringi 150, na thoko-inĩ ya cuka ikendio ciringi 150. Na macio mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ikereka rĩa kweherania rĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa FKF cibangĩirwo mweri wa gatano mwaka ũyũ. Timu 8 ikenora icoka. Kariobangi Sharks magethi mahinyana Gor Mahia kana Kogalo tarĩki 1 mweri wa gatano. Nairobi United ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyũkĩrĩria magakorwo na Kakamega Homeboys, nacio imwana kuma gatagatĩ ga bũrũri Murang'a Seal manyite ũgeni Ulinzi Stars. Timu ya Police onao nĩ maretha mweke wa gwĩkinyia thĩinĩ wa semi-final na magacemania na Mara Sugar. Kirafu kia Aston Villa umuthi marĩ na kĩbarũa kĩritũ rĩrĩ maranyita ũgeni PSG thĩinĩ wa ngucanio ya gũcokeranwo mbĩtĩka-inĩ cia kĩrafu njorua Rũraya. Ici nĩ mbĩtĩka cia kweherania gwetha mweke wa gũthaka semi-final ya Champions League, na mbĩtĩka ya mbere Aston Villa magũthirwo nĩ PSG bao 3-1, na ũguo wao kocha wao arĩ na kĩbarũa kĩnene. Barcelona marĩ na ihinda ihũthahũthũ magĩcerera Borussia Dortmund kuona mbĩtĩka ya mbere mamĩgũthire bao 4-0. Arĩa mekũhota ũmũthĩ mekwĩgwatĩra tigiti wa gũthiĩ semi-finals. Good, nĩ wega nĩ ũndũ wa hau twakinya mũroreri ngĩcokereria gũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna Dr. Peter Mbae tũkĩrora bũrũri waikaire atĩa, na mũno mũno obi wa kamĩtĩ ithurano bũrũri-inĩ IEBC na mĩario ya Mheshimiwa Gachagua kuga atĩ ũgitĩri wake wĩ hatĩka-inĩ. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. My flavor fruity. My flavor slaps. Mirinda. Flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda. Flavor so good it slaps. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Litwa ni Daktari George Waciuri na ndihaha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ngundu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku.
KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan School of Medical and Health Sciences, which is a brand trusted by employers locally and internationally. Enroll now for our May intake in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery assistance, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, science laboratory, optical technology, and more. We boast modern, well-equipped skills laboratories, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our May intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Braja, nĩwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja megũka mbere. Ndĩgwa nĩmagũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩkũirige, maĩ mekuo, thitima ithendũkio no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Good, nĩ wega mũno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tũrorete gũtiriha mohoro maya ma Inoro thaa 3 na tũmatirihaga na gũkorwo twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio. Ndagũthũka nginya kũrĩa kaunti ya Naikuru ndacemania na ndagĩtarĩ Peter Mbae. Hau kabere ararĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia ũkũria mwena wa thirikari. Dr. Peter Mbae kwone itũra rĩa Kabathi kũrĩa kaunti ya Naikuru, na nĩ mũndũ thomeire tondũ na maũndũ ma thayũ na gũtuithania ngahĩ harĩ ũgĩ ũcio enaguo. My brother geithe kahwainĩ, karibu sana. Wega ona makĩrĩ Kamau. Nĩguo ndagĩra nĩ gũkuona rĩngĩ. Na niĩ taguo. Ona nguonagĩra kũrĩa ng'enda-inĩ. Yes, thank you na karibu sana. Wega mũno. Na ngwenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ maũndũ marĩa twakorwo namo mohoro-inĩ maya. We wĩ mũndũ thomeire maũndũ ma thayũ na maũndũ ma gũtuithania ngahĩha. Nĩ wĩrĩga kũrĩa mwena wa Naivasha na tũkĩona ũrĩa gwathire. Ũmũthĩ nĩ kuma na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua, ona gavana wa kũrĩa Trans Nzoia George Natembeya makiuga ũtũro wao rĩ hatĩka-inĩ. Waigua maũndũ ta macio ndagĩtarĩ Mbae, nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku? Nĩ wega mũno na njoke ũnjĩtĩka itunda ĩkĩmwe. Nĩ tuma Naivasha kuma na mathiko manene mũno Kamau. Mũndũ wĩtagwo Wallace Gachanja. Athuri arĩa a mbere arĩa magũrire mũgũnda wa kĩhoto Naivasha kuma kwĩ mũthũngũ. Mĩaka ya tene eka ngiri na ngiri. Andũ arĩa settled kũu nĩ andũ kĩndũ ngiri 50. Arĩa othe mautaga wĩra wa mahũa kũu wothe maikara hau kĩhoto kima mathiko manene. No Kamau ndegũria atiriri. Nĩ wega tũthiage gũthika andũ hĩndĩ mũndũ athikwo tũkauga atiriri. Bara ĩno rĩ nĩ ĩtanio na rĩtwa rĩake. Mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ĩtanio na rĩtwa rĩake. He kamĩtĩ koretwo ya gĩtaifa ĩgĩkorwo ĩgĩthiũka Kenya yothe ĩgetha macujaa mũndũ agatugwo muoyo. Hĩndĩ ndarĩ county assembly ya Naikuru he sheria ndatindĩkire ũkĩhĩtũka county owners sheria atĩ county thiũrũke onayo tũmakahetere thirikari nene mũndũ agatugwo muoyo. Koguo ndauga ndũĩ to gũthi mathiko tũngĩthiĩ mũndũ endaga akaranika ũndũ akahĩhwo arĩa kĩrĩrĩa muoyo. Koguo please family iganire yuma family nene arahurũkio ũguo ti kũrwara arathira arakoma arakorwo ndariho. Koguo pole nĩkĩo tukiuma kũu na atongoria arĩa angĩ a county no ndĩrĩ Kamau. Andũ a media rĩ ndini kina Naikuru kũgũthwo mũthenya nginya arĩa tũĩ arĩa mũĩ nĩ maragũthwo mũno nĩ borithi. Ucio nĩ ũndũ ũngĩ andũ a media Kamau makinyire megũtiga wĩra wa gũthiĩ kũhũnga mohoro mathiĩ wĩka maandamano kwa obici cia IPOA rĩ. IPOA ĩrĩa sorry nĩ kuga nĩ mũrũthi ũtarĩ magego rĩ. Rĩu mathĩna macio magakĩingĩha nĩ ũru mũno gũkocia andũ a mohoro Kamau ũgatiga kũroka rũcinĩ gwetha atĩ ũthiage rĩu gũthi kũdimandi kĩhoto no tũkiuga atĩrĩrĩ tũgũtigĩra hau nĩ kũgweta tũragweta maũndũ macio no tũrabuata Naikuru. Naikuru ĩgaitĩka drama ya Butere. Naikuru rĩ nĩ tũrenda hena andũ tũrenda hena ka intercessory team tũragĩthondeka ahunjia makĩhoya na ithuĩ rĩ atongoria rĩ tũgathiĩ na gũturuma maũndũ mothe makĩhapenĩte Naikuru rĩ no tũthiĩ na mbere na kũmatindĩka no tweteire bara ĩrĩa tũroria ciũria atĩrĩrĩ ndĩgagĩkorwo ya gwĩka atĩ Kamau no anjũria kĩũria hekaga ũguo marũa maya mandĩkirwo rĩ nĩ marũa marĩa ithuothe nĩ tũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no tũrera second deputy president harĩa hakinyĩte thaa ici ĩkĩra pen to paper
andika niguo riri ndu wa record tondu riu tokwaria turiragia guku guo Kenya twendete muno kwaria turari kuna na toguoga ni ndari na Naivasha tukirikia kanitha uthi kugeithia andu hau ri twathiurukirio ku tugathi kurugama ni raia yaregire na ithui ikira borithi mehere tukiaria no twikinya mai mahiu ri Kamau kiangazi ni shaikirio te imagine second deputy president ni shaikirio hau tiangazi na tukiaria horo wa second deputy president Kamau Rigathi wa Gachagua ena cira igotini koguo ndungiuga ni muhagure completely iciro cio ngithio coge igotire nene ndi mucokie hagereirwo korwo twari andu ena wendi mwega agigitwo security nuthu bae urenda kuga Gachagua no acokio ni igoti no ri mucokie reke ngikuire igoti no ri mucokie na mweterere na acoka giteine na mweterere gucoka giteine is neither here nor there no acoke na ngecoka ucio ni undu ungi keguire gutiri kindu kia bata ta kindu gitagwo cira igotini tondu gutiri mundu independent niguo koguo agirirwo kona security nuthu Kamau ndari mwiki ngithiite kunyita mbaru second deputy president Kamau wega twarie tondu twakwaria maundu maya umuthi ni tukerwo atiriri niki mutatutaririe horo na gukinyanira wega Kamau ndari kanitha twarirwo ya mbere niguo hauje makiri mbere Kamau kanitha wa andu ngiri majire kugambu ngiri na hindi niguo ndoni hinya wa mahoya gwiciria riu ri hindi andu merego meke tizi horo wa kudira na ngoma ri hindi yari riru tondu andu maugire ngeigua maria magithiomaga na within minutes ngoma kihoto na rithathi ciariraga nja no Rigathi na atongoria ari mari mbere matarugamire tondu ngi magikiruga ni kunani ari ni mekatia it was so sad kiuria kwa ni giki Kamau kia tugira maundu ma mandikwo ri for record niki thini wa thayu ri na kugiriria ngahihari peace and conflict tugaga atiriri ndugeterere kiundu kihapeni ajia guikia signal cia riri ha he kaundu kangiko gagibangwo hindiria mundu ta second deputy president wina cira igotini arauga maisha makwa me hatikaini marenda kunjuraga ucio nundu wagirirwo Kamau twambe turugame ithuothe Kenya twambe tuciro ria rauga to it's not easy it can cause a lot of issues no ngirora report ya borithi tone maririe ri marakiuga augage kuria arathie akauga kabere nigetha mibango igabangwo ni borithi cia kuria athie akaheo ugiteri wake riu ri kuona ni tawe utakiuga kuria arathie thirikari always no ngwira twandikire expert wa maundu macio mothe ri andu maigio tetina thirikari no tongoria ri ni he kaundu ikaga kariri ni twaniko reke twike kaundu turire Kamau twina Naivasha hari gutiri mundu wari na ngahiha tungiumire kanitha tuke tucire na andu tuthie mai mahiu niguo borithi batoni nyimari kuma Naivasha institution icio the guy ta 10 thigari hakwe 50 nikicie Naivasha zatumitwo kuguo hau ni riri ne ka excuse ga akuyaririria ni moria turauga na reke gikwira Kamau na ni wega tukwirwo muthi ithu ni tu insistire maundu manikirore mekiro record tondu tukwaria guku guo marua macio ni maratorwo ICC hau ni very important marua maya ari ni makoverwo andu ucio athia Kenya kwandikwa hena mawakili tukona mo maria makoma magithingata maundu maya ni tukwandika tumaikie tu maundu maya mothe makwario tugithie githurano gia 27 marathita mekurehe ngahiha kana mekurehe uitakaji wa thakame ni tuguthi na mbere na kumaikia ICC ni gutuko on the same page nigu kungikinya na Ngai ateithia gatigakinye undu ungi muru ungi happen ri tugi atiriri andu aitu na riu ri nyamu cia ICC cio kona mbica na video na kila kindu haya eke tuke undu ungi ndironire urari na concern naguo muno kiumia kiria giathirire na tukiria ndeto cio kuruci ni twina Njoroge magatheti-ini ciaku Dr. Peter Mbaya ukinegena ni tondu wa mihango ira rathie na mbere ya OB wa kamiti ya ithurano bururi-ini IBC ukoiga ati kurathondekwo njira ya gwikirwo andu friendly arata a thirikari makorwo nio mari IBC niki kiratuma uhane tora preempt wira utari uraharika ni wega na nigo tukau Kamau ndendeke mweri kiria ni giki andu marorania riu twi ha nigo twarie tondu riu Kamau andu marunia atiriri Rigathi wa Gachagua waigaturi niki giki kiratuma agithibuatwo ta thwariga kuhitu githe mutia muingatire cia Gachagua no gutiri hadiuru gutiri hani wega niki kiratuma kwina ciuria nyingi andu marorania haya mutaingata mundu mutikireke agithire mu amunyoro niki giki kai andu meciririe ni mahitirie kumuingata riu makona mundu ni muthima munine hau tafadhali ri reke tukoto ikiafu ketuthi IBC niki kirakunagenia na IBC ureka uguo niki na wira nduri urareka Ngai na muingi nduhotagwo riu ri watumia kiugo kunegena reke Kamau ndu we mwandiki wa mohoro reke kanini to clarify to correct kunegena etagwo ari warning signal ndu akiwe ndake reke Kamau ngeje kuga ndandegedari ugo je kwira ndu ari we kuringo baya ndegedia ki heriri ngwiri atiriri ugirirwo wakwa degree yakwa ya gataturi etagwo peace and conflict studies twathomire uhoro wa thayo na ngahiha
atukirwa atiriri ngahia ni kindu kiritu muno expensive to maintain conflict is very expensive tukira thigata thayo uri othe kuhota tigo biblia igite pursue peace niguo hau niho kothio yaumire riu tuga atiriri kama handu hatuikae guku tukinywa cai tuka panel ino IBC ino handu hatwetire IBC gathi kuri aje kwapishwo state house twaje kuya mahigari tukaga tukauga atiriri aje gwiciria mbere aje kuruta mahitia hanini ukihuraga tuone keguhe maundu meri wa mbere panel ino ri yari koro ya opposition na ndo thirikari maigana ne gatagati hare hori wa LSK na hujia naki no akiona o hinde ori broad based ni oka kunadia apunge amwe aria medikithitwo ni ODM ne mauma opposition ni moka mwena wa thirikari twakimeria tukauga haithuru tonduri tutugicoka thutha no tukaboka menya atiri anduri scale ri yari balance ni guo magacira ginya makaiguithaniria ri mwena omwe ni weka ati no ahinyirika tukauma hau tukathi wake tukauga atiriri kama ukatiba uga atiriri mundu uri state officer ndangĩapishwo gũtuĩka member wa commission ya IBC twakiuga haithuru morio marauga atiriri nĩ ngari zaina ndaheo wĩra nĩ acio rĩu state officer meho umwe cia leader wa chairman wa Kenya Power Beto Joe hena chairman wa Kenya School of Government Nyachai among others ndagweta tu eri no makauga ati which is fair tondu ndukihetwo wira no kiria ni giki mako mahe wira niguo makari sign kuri no kiria ni giki uri ndiri wi wira-ini uhetwo ni president ni thirikari urenda guthii utwike mundu ni utoro na he mundu he andu raumite rakuhete wira riu andu makorania atiriri andu 35 macia meniri hagite mundu utari utanyitite gaturo ga thirikari kiu nikio giakirika mau ya gatatu katiba ikauga ati ko itate very clearly Kamau ati aikoro ni usavite miaka 5 itanathira gituro giothe gia kiama ndungihota gutuika commissioner wa IBC ni undu wa fairness hakona andu aya maragwa kiu ngakiuria kayo ke interview ile mundu wake shortlist mundu ugwite kigeranio hihi ndagitari baino ugwete andu acio eri Joy Mudivo niwe arari member witu wake make UDA chair wa UDA dispute committee twe hamwe miaka 5 timithiru niguo atiko itaitie gibutike twe hamwe wakeri nyitanithie na point yo egi he kindu tago adedam ri niguo juge wakeri ndiri ni mundu rari wa ODM governor warugamia na ODM Mandera County 2022 ari PC wa Gituri Rift Valley Hassan Nur Hassan na Hassan Nur Hassan arugamia kema kia ODM kira ki broad based kama witu tutigicire tenei na nikio turathire ndenge na adedam kama uri tunida na koro kundu tukwandika andu mawira ri adedam ni kuga atiri na gikuyu kiega ni mwarekia maundu mothe ni mwathie thuru maikathi na turani twa nyuna mware na mwanyo cai wa thainya na mwacoka raji ta wiki igiri mwagithuthuria maritwa mwana maritwa ni maigana na mwarekia na mwacabite na mwaje interview Kamau thimwe goko utuku ekauga ihi hena mundu itu unegenete na guku ui wakuma kundu turenda kura cioke nyingi na kundu kuu ri ni turenda commissioner aca ngimwiki atia arurai ringi andu makiuraria surely ni bururi uriku turathondeka Kamau ni kindu jitaga systems and processes and institutions ni tundu wa bae no athine here no ni undu wa bururi wa turathondeka hari mbere riu ngikuria atiriri tukirekia adeda mwe ori iragiuka umwe no adeda mwino wa mbere Hassan Nur Hassan aria giothe atandatu atano mari magumu magaria nigu akorwo ho turakiuga atiri ndakiandikira wakiri witu hema kituko namo umwe nende gwa Njiro right kibe mugai goma na Ikuru wakiri witagwo Gakagucia mubunge hena mubunge unge wakiri witagwo Muriu na ngimetagwo Jomo wa kuma kure Kirinyaga mwakiri meho timu nene iko to think tank to riu ndegwa Njiro for this time ndiramwira thie andikira panel tutikomba guthi gotini tondu ri tutikagwo mutego he mutego twiho he mutego wa riri tuthi gotini tusikatonya muyothe igoti panel yo nyine twamiandikira panel tatwiregia atiri ni muihoro wa Joy ni amumenyithitie ma gutucokeria na thiku ithatu tunugo twameririri tugucoka tuthi gotini igoti tutirathi gusikatonya muyothe niguo riri tugucie Joy tumuitie nja tugucie Hassan Nur abe ume niguo riri tondu ni turaciria atiriri ungiona mundu agitindikiririo muno ri andu ya state officer na kiyothe ri hena kindu mugithi gotini ndagitari baeri ni mureka mathabu mahinda riria ariho nigetha tuthie githurano very good ndauga atiriri andu mari 35 niguo aria maparie wira wa chairman kwa muhano maki shortlist 11 aria mekire interview hakiri na ngengi no kuruto uyu tunaone katiriri uyu arakiendekererio muno ri no akono wathi kunegererio haria
na nĩ mũndũ ũrondeka ena thiriti na thirikari koguo tũngĩruta ũcio rĩ Hasanuru rĩ oka na Dedam ndakiume hakira commissioner ngigana rimwe maiko kũringana nawe gũkinyĩria rĩu mũtaratara ndũthiĩte wega nĩ ũrekĩra mageca mĩbango yothe na meharĩria ma gĩthurano rĩu eka wega mũno watume gĩkũ kĩega mageca yani rĩ nĩ tũrekũĩra ati ciũria icio ndoria rĩ ciũria icio nĩ irekĩra ati uhoro wa githurano ri nikojete gucorerwo hena andu metikiti atiriri handu uthi ukangane na kurari thiunyita ribari kwena andu metikiti ugu nindiruganira thiunyita ribari udiru nake niguo kwena andu metikiti tutiguthaka fea ni nguthi haria mbere njore na urogi ndocokagirwo kamau ndogicokira urogi aiko wana ekorogi tocio urogi ndocokagirwo urogi nuthi ukarega ugathie frat no mbogo ne cokagirwo ndo wako no urogi combination yorogi ucio ri ndikiruta the same results na nikyo tugatiriri wira itu thaici kamau to the most important thing that is nigithurano niguo na joke ringi tutirenda go start to the whole process to mutegore tuyirwo ni uyu kiundu giki niko ndeuragia atiriri kama hauta gukorwo andu mathaka yuthi gikiri meke maundu macio mothe ndagweta matuike very obvious niguo twathi mathi gutangatha nduri makoni mundu wa state officer ni mundu intentionally niguo andu marakare a Kenya mathi gotini na no amenya ki IBC ikare andu manegene mauge atiriri otaregwa tukite IBC selection panel ni abae mathi igotini nikyo twaugire atiriri tutume method ya riri kuruta gucomora umwe gucomora undu tegwika atia uteguthatia haya thengio bae kiuge horo riu na wathie coka na ikuru mageithia muno nikumageithia muno makiria na Kamau ndakena muno nundu wa maundu macio mothe wega no makatuni na bena kwaraniria na Kamau ni ngugete kaundu kanini ni after miaka mingi nitwereirwo bara ino nene ya kumarioni andu makwite muno na andu matikamburimu matereba kama ugutie kiuta kiu kumburi matereba tandu makuire haria mai mahiu ndungiburi ndereba hidia umeigire matraki marathi na 40 km per hour umeigire ngari cia ki miaka 60 gabara ni kamwe kare Jomo Kenyatta tumaye guthi na Ikuru right nitwetereire no twenda kuigua tiriri kama witu mbeca iria ciekĩrĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta pare hori na ici iri nĩ mbia cigana nĩ ũrahĩrwo rita rĩrĩ Kamau na tũndeigwo no ĩkũrĩhwo rĩ nĩ ũrarĩha nĩ mbia cigana public participation kana njĩke ciũria mũndũ ũrĩa ũkĩũria rĩ agacokagia haya asante togo wacokia worio ciũria thengi mũno ndagĩtarĩ Peter Bae kuma mwena wa Naikuru mwĩroreri tũrokanĩre rũcio rũcinĩ ngai ya tũkinyanĩria ũraria thayũ Liz Wangari nĩ ũcio ũrona akiuga tita gũkũ kumago Litwa ni Dagitari George Waciuri na ndihagi kurehera Ushindi Gardens na Ikuru Great Oasis na Nyuki kuria Kimuka Gongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiden twi haha ni undu waku. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Umwe wanyu no akagunyanira. Wene we Jesu wa Nazareti. Nenie. Moko-ine maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuna kuriuka gwa Kristo wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro isteno nyumba ya papa bitu kigoko niĩ ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazareti tugikurehera ng'ano cie gukuongerera mwihoko mwere wake nduri kaburi-ini uruga atia we ni athiete hamwe na mutukanio wa gikeno hena kindu kia o mundu wothe reke tukunengererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima